nikio mũrũ wa Daudi aroka muiguithania wa kĩrĩkanĩro nigetha andũ matige gũkorwo na anja cia anja ikorwo ĩmwe no anyita rĩu mũrehi wa anja ĩyo nĩyo Roman Empire yathondekire kaũrathi gakuga agokorwo nĩ mũndũ he mũndũ goka gũthũkia na nĩ akanina ũkristo nĩ akagiana na kanitha na mũthigiti ndio kana anyita no ndaragiana agĩthũkia aragiana agĩthondeka okay yani nĩ agoka athingithie ngai ciothe ihoyagwo that means all faith nĩ agathingithia mawĩtĩkio rĩu gũthingithia gwake kwa mawĩtĩkio andũ maroiga rĩu andũ makerwo meterere ũcio nĩ wa saita koguo andũ gũkorwo na time ya gũthikĩrĩria ũcio aragũra hĩkĩ kanitha ndaraigua na niĩ ndĩ wa kanitha mũndũ ũcio ndingĩmũthikĩria arahũra mũthigiti na kĩ ũruo nanyita noti ndarahũra mũthigiti direct aroiga tũtibatie gwĩkona mũthigiti ũka affectwo tũtibatie gwĩkona kanitha ĩka affectwo koguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ the true savior nĩwe antichrist Lujo according to prophecy what do you mean antichrist ũrĩa wetagĩrĩrwo nĩwe mũhonokia wa Ngai koguo tũikarĩte tũhũkanĩte ũũ nĩ ngũthomera ajia ngora Zefania niki Owen tũgũcoka tũrorera kũrĩu ndiuga no anyita we antichrist tu woka gwĩkĩra na 666 antichrist unyite wega antichrist niwe savior nanyita savior ucio muhonokia ugoka kuruta andu mutondo-ini uyu turi niwe etagwo antichrist ni Roman Empire yes kwĩrote murata wakwa wĩ mwega niĩ ndĩ mwega muno maritwa makwa njĩtagwo Simon K ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngakuwish merry Christmas and a happy new year tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka ũcio wothe wacoka na thutha no wega tũgakĩmũcokageria ngatho tondũ gũkorwo wĩ muoyo na gũkorwo wĩ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai na nĩ andũ aingĩ mũno magerire maũndũ maritũ na no ko hihi we ũrĩ o hau nĩ ukoretwo wĩ sawa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩrĩa ũkĩnyua ndonete ũndũ wothe wa gũtũma wĩigua atĩ tori tũhirwo nĩ mũtũrĩre cokeria Ngai ngatho no nawe ukoretwo ũkĩgerera maũndũ maritũ maũndũ mothe mekĩkaga na kwenda kwa Ngai na reke tuge atĩ thahabu njege geragio na mwaki nĩ gũkwagĩrĩra mwaka ũyũ ũngĩ ndũgũthiĩ hihi toguo ũcio ũyũ ũrathire Ngai arokũririkana itanathiĩ mũno itikira ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na kambuni ino nĩ ngoretwo ngĩendia broti nayo na nĩ kambuni ya kwĩhokeka na njĩra nene mũno na kambuni ya Golden Dream ndĩrakuria nĩ mahotete gũceto makiri ma andũ magaka makegwatĩra mĩgũnda angĩ nĩ kũrĩma mararĩma angĩ nĩ maikarire kuo tene kũngĩona mendirie broti rĩu nĩ gwatuĩkire icagi nene kana tũtaũni tũnene nĩ kambuni ya kwĩhokeka tondũ taitũ ciao matiheanaga certificate atianga maratathi arĩa andũ uheagwo taitũ wenderio kĩa kana mũgũnda nĩ Golden Dream mũgũnda ũrĩa ndĩ naguo nĩ ũyũ tũrakwenderia wa Masinga na broti ici ndĩrakwĩrire twalaunchire nĩ ũndũ wa nyuinyui tondũ he andũ matũ requestete magatwĩra atĩrĩrĩ Simon mwina director nĩ tũraremwo rĩngĩ nĩ kũgũra broti cia 500 na 400 twethere tũmĩgũnda twa 200 nĩ tũkũhota kũgũra na nĩkĩo twalaunchire mũgũnda ũyũ twĩna broti ici kũrĩa Masinga o hau thutha wa Masinga is a very big town reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũrata wakwa Masinga nĩ taũni nene mũno na producer nĩ ngwenda wĩkĩre taũni ya Masinga hau andũ mamione Masinga actually nĩ nene kwĩ matu it's a very big town kuno thiĩ no seto immediately na wambĩrĩrie maisha maku broti ici nĩ cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 230 cash na wakenda kũgũra na installment nĩ 250 ngakũria atĩrĩrĩ mũrata wakwa mwaka nĩ wathira no ko hihi nĩ ũrarora ũguo kona atĩrĩ Ngai mwaka ũcio nĩ atĩrĩ ndeka ndirĩ kĩndũ ndakorwo ndahota akwaya oya gabroti kamwe gũkũ ona akorwo kũrĩha na thirĩ ugeguoya kamwe mwaka ũyũ ũngĩ thiĩ na mbere gũkarĩha at least ukorwo na uma na kĩndũ broti ici wenda kũrĩha na installment ũkĩgira deposit ya 100 balance yo ĩngĩ ũrĩhe na mĩeri 6 hamwe na taitũ mbeca icio ndakũgwetera nĩ hamwe na taitũ kũndũ kwĩna maĩ
thitima, facilities ciothe, amenities ciothe iria cibataranagia, mathukuru, mathibitari, makanitha, bengi, kila kitu iko huko. We karibu sana. Ungikenda kwaranĩria na director, reke nguhe namba ya director ariwe ni 0727004455, 0727004455. Nona nini nguraga no uhure na 0724333313. Wenda gucera ofici ni haha Ruiru, building tutaka BD House, third floor. Ungioka kuu ni gukora ofici cia Golden Dream. Wenda guthie site hura namba iyo, o riria ukwenda gutwarwo ni gutwarwo. Mko karibu sana hapa kwa Golden Dreams. Yes, riu muthenya wa muthi ndina this great man, mundu uyu gwetwo Mr. Rusho. Yes. Ni ukoretwo ukihe andu amwe sleepless night. Ngina kiria thimu ni ukuhura ni ndirahura ngiruri ndirahurirwo na andu makamaka ona ni ndimo maku ni maundu mamwe uraria guku ndio mama we ndakirigo kana kaundu ngurathi na hau ugathiga script ndio kwaria ugo karia no ni wega to ni uragi support na Bible na korwo ngira ni urathoma utauku waku wa Bible urutaga ku kiria control by the atiriri ngioka guthoma Bible ndokire guthoma Bible njui uhoro hau ni advantage ira ndari nayo uyu uhoro wothe rukoguo ingiakorire yani njui Ngai na njui Saitani riu koguo ngioka riu kwaria koguo ni raithi muno menya haria tuhingice tona haria tutari ahingice uguo riu uyu guthoma Bible no wamenyete uhoro wa umenyeire ku riu itu hau niho uhoro ukoragwo itu hau njugaga mukaga kunyita tiga gutinda ukinjuria nginya umuthi njira niguo ni njira ira mwiroreri tikuo ku control room they are ndoire wa Ngai nikuo wamenyeire uhoro uyu by the way we na serious we serious pio ni as in yari gira behind the scene gira behind the scene niguo gira thutha wa hema ti bado bari ari maka riu ni uhoro warehagirwo guo ukerwo uhoro wa Ngai yani heki undu kiho guo yani ndambite gutukanirwo tondu ndambaga guthoma ngithi guthoma Biblia ngakora undu ucio ni ndiu ngarigo ndira uthomete ku no ndiathomete tondu nio nona ngina guthoma Gikuyu ni ndakemenya guthoma Gikuyu ni undu wa Biblia ni njuga oge cita tete gusita ni bundu ni akorwo hetwo kuringana uria kiria kiburorio ni no nginya ugaka gati ni ureciria na bado ni urathoma ni no nginya ugithoma ni njua ringi uguo no Gikuyu ku thomaga thomete menyi thumfundithitio ni uguo nduoi Biblia ona githungu itakiwi biu niguo ndakuria riu ni uhoro wokaga ukareherwo kana gwathiaga ati ni ndagwa ndamenyire uhoro kando na nikio no tufurugane muno na andu aria mathoma nigetha manyite to ni ndithoma nigetha amenye waba unwabite kunyita na nikio rota ni hotaga riri ona Biblia ina anja igiri ni hotaga ku stick na anja imo ya urathi iria yumanite na iria yama tondu Bible ni thogothe Bible ni thigithe manyita ru Bible iria yama iko yani muno no no iria thigithe muno ni New Testament New Testament ni thigithe tondu already copies ya kiri na andu ya Old Testament New Testament ni yakorirwo yandikwo Roma ikuo Roma ni New Testament na gutina hoteka kuoya copy wega koguo ni mahotire kuoya mothe na gwika ati na kuhitha na gweterera na gutenyeria na gweterera andu aria othe maroi makue aria maroi Old Testament ni new mundu wa meoneire yuka kurutwo already andu matioi uria gwathire tondu aria mari kuo ni magbete gukuhituka ni na documentary kaigwa ati mugeka ona magakua riu igatigwo igacoka kuka kurutwo miaka after miaka makiria ma ngiri ndu hau muiki atire mutiwe kindu riu ni ndu wa gukorwo ukunditio kiundu kiu uguo nikio riu njuka kwaria andu monage tari maundu ni maundu ta mari kuonaga ikite ati ya ithukitio namo maundu uhoro wigie witikio tondu kwa muhiano witikio ni hunjagio muno taru umuthi uyu akiri andu akiri gwitikia metikitie Ngai taru ni ndietikitie Ngai
Niki wikite? Nĩ kũmenya Ngai. Oh. Andũ nĩ gwĩtĩkia andũ mabundithagio guo. Andũ mabundithagio gwĩtĩkia Ngai. Handũ mabundithio kũmenya Ngai. Oh. Gĩkonyita. Na yo nĩ ũndũ mũnene mũno tondũ andũ arĩa makuonaga haha kamera-inĩ matikũĩ. Nĩ ma. Mũndũ agĩũkamenya atĩ ũngĩkuona nĩguo ũrakaraga na ũngĩkuona nĩguo ũkenaga hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũcio akũmenya. Ona ngĩmenderia mĩgũnda magũraga na kũnjĩtĩkia ti kũmenya. No rĩu mũndũ wĩ hakuhĩ na niĩ nĩ anjũĩ. Ĩrĩa nginya wĩkagwo na ũkarakara ũnona rĩu kũmenya mĩtaratara Ngai nĩkuo kũmenya Ngai. Mũndũ ũrĩa ũĩ mĩtaratara ya Ngai nderagwo nĩ etĩkĩtie Ngai, eragwo nĩ amũĩ. Rĩu ũkuona na andũ ndiĩ nĩ mũtwe ũkoragwo ku. Ngwĩra mũndũ ũguo ĩndĩ uga wega ndauga nĩ thogothe. Ũkĩona mũndũ anjia kwandĩka maandĩko atĩ marĩa maugĩte wĩtĩkie Ngai. Na ndĩrerethera wega, tũrerethera beyond. Tũrerethera beyond gũthoma. Anyita. Tũkoiga nĩ gwĩkĩkĩte ona nona. No beyond kĩ? Gũthoma. Tũerethere beyond gũthoma. Anyita. Ũhoro ũcio wothe wĩho. Nĩ ndona andũ angĩ makiuga andũ nĩ methomere Bible kwĩna morutani maingĩ. Na hĩndĩ ĩyo aroiga ũguo nĩgetha etĩkie ũrĩa arenda. Mũndũ ũguo akĩrũĩrĩra faith yake. Na niĩ ndirarehe faith yakwa haha. Niĩ nyendaga twĩke ũrĩa Ngai athanĩte. Na tũngĩka ũrĩa Ngai athanĩte tũngĩka ũndũ ũmwe ithuothe. Nanyita. No rĩu thĩna ũrĩa wokire nĩ o mũndũ endaga gwĩka ũrĩa arenda. Self faith. Akauga niĩ wĩtĩkio wakwa ndũrangania gwĩka ũguo. Kana wĩtĩkio wakwa ndũranjĩtĩkĩria maũndũ, wĩtĩkio wakwa ndiũĩ Ngai, ndiũĩ ũguo. No he ũrĩa the fact. Tarĩu nona hĩndĩ ĩno ya Mutuse. Ndaiguire igoti-inĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ haha tũtihũthagĩra wĩtĩkio, tũhũthagĩra fact. Nĩkĩ ũhoro wa Ngai wanjirie kũhũthĩrwo wĩtĩkio handũ nginya tũhũthĩre fact? Ũhoro wa ma nĩ atĩa? Rĩu mũndũ anjagia kuga atĩrĩrĩ nĩyo nginya nĩkĩo ũhoro wa wĩtĩkio ndũhotekekaga gũtwarwo igoti-inĩ. Tondũ rĩu kila mũndũ ena maũndũ make. Nĩ ma. Nanyita. Kila mũndũ ena maũndũ make. O mũndũ he ũrĩa etĩkĩtie. Tondũ rĩu maũndũ macio ma wĩtĩkio makinyire handũ rĩu ti fact. Ũmũthĩ tũtireka ũrĩa Ngai augĩte, twĩkaga ũrĩa kila mũndũ arona. Rĩu nona hakinya hau nĩ cira ũcio ũgũcirĩka atĩa? Angĩkorwo we ũngĩkorwo kũraga gwaku mũndũ we ndũngĩona tarĩ ũru. We wĩtĩkĩtie nĩ ũkũrekerwo nĩ Ngai. Ti ũru. Ngai waku nĩ arekanagĩra. We watharia wĩtĩkĩtie Ngai nĩ agũkũrekera. Na he ũngĩtĩkĩtie ndangĩrekerwo. No rĩu mũndũ matukana. Ũguo twagĩrĩirwo tũrore makauga atĩ wĩtĩkio wakwa ngakĩ niĩ ribora njĩtĩkĩtie nĩ andũ arĩa mendaga kũrũgama na mawĩtĩkio mao. Niĩ ndiũkaga haha ũguo atĩ ngoiga ũrĩa njĩtĩkĩtie, njũkaga gũthoma ũrĩa Ngai arenda. Ũrĩa Ngai augĩte. Ndũgatharie. Ndũgatharie full stop, thiĩ kwanjia kũgemia. Ũngĩka atĩ ũngĩtharia wĩnamanĩtie mũndũ. Mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ. Atĩ ũngĩtharia na mũtumia na rĩngĩ rĩu nĩ kũrĩ mũtumia wa mũndũ na nĩ kũrĩ rĩngĩ ndakĩrĩ na mũthuri. Atĩ ũngĩtharia na ũcio ti ũru. Tondũ ndarĩ na mũthuri. Gũtharia arabu andũ matiũĩ nĩkĩ. Gũtharia nĩ kuoya mũtumia wene. Ti kuoya mũthuri wene. Kuoya mũthuri wene nĩkĩ? Ũrangĩoya mũthuri wene atĩa? Na nĩ mũndũ mũirĩtu angĩoya mũthuri wene. Mũirĩtu atakĩrĩ ũrandirecwo nĩ watho nĩ mũthuri. Koguo ũrĩkĩrwo ndũkoe mũthuri ndũgatharie nĩ mũndũrũme arerwo ndakoe mũtumia wene. Atakĩrĩ mũirĩtu arandirecwo. Mũirĩtu angĩoya mũthuri wene. Hũthĩra wega nĩ mũthuri angĩoya mũirĩtu. Nĩguo. Ataragwo nĩ ahikania. Kamũirĩtu angĩoya mũthuri. Yeni. Roya korwo hena wana. Mũthuri tarĩu kengwĩre atĩrĩrĩ nĩ Biblia thĩinĩ wa Biblia ng'ima hatirĩ handũ hagirĩtie mami anjoe. Mamu wanyu? Nĩ harĩ. Hatirĩ. Mamu wanyu gũkuoya atĩa? Oya ahũthĩre. Mamu wanyu? Rĩu ũrenda kuga atĩa? Hatirĩ handũ hagirĩtie. Nĩ niĩ ngirĩtio kuoya mami. Hatirĩ. Ngwenda nĩ niĩ ũirama nĩ niĩ. Mami hatirĩ handũ agirĩtio. Mamu wanyu angĩkuoya? Rĩu nĩ niĩ batiĩ kũmenya ndege. Akĩrĩ mũndũ rũme wĩrĩtwo mwana wa kahĩa kĩrĩa wĩrĩtwo ndũkanagũrie nyũkwa nguo. Nĩguo na nĩ ma Bible nĩ yamenyete nĩ njũru. No ciguũrie. Ngai nĩ amenyete mũtumia mami wanyu no etĩkĩre. Akĩgiria kahĩ. Akĩgiria mwana wa kahĩ. Na nĩ ũragio nĩ watho. Ũguo bũrũri ndũthũkaga nĩ ũndũ wa mũtumia, ũthũkaga nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩ.
uguo ona haha heragwo atiriri ona haha heragwo ihi ndukanahuguria nyaciara guanga akiri mundurume orerwo tathome arabi iyo ethe 18 tondu kinyite mawatho macio makinyite ma ngomanio makinyite 20 uguo urorekana he handu iradiresi mundu wanja ni mundurume uradiresi uguo ni kuonania mundu wanja no etikire oho etikire ni egwitikira gutire mundu ta ngina sister ni egwitikira sister yaku no we ndugetikire we ni orero ndugetiki uguo taru kwire bururi uyu gukorwo wina thina uguo ni ithu arume ti atumia okay kirumi kia Ngai mutumia angihithia ahuragwo we mwenyewe we personally nyamu ingihithia ihuragwo yo nyenyewe nyamu no mundu angihithia ni bururi uhuragwo ndu hau ngina ona makate kana oro no wama kana ndikio ni no kuigwa ndiraigwo no kwarangia tondu re judgment haria thiini wa Genesis 3 mutumia rirori agirigia gaciana na ruo nyoke kiro iguture kurumaga na mundu wanja kiro mundu rume kiro thikiriria bururi no anyitwo ni kirumi tiguo hari niguo mundu mehe handu o eri wote ri turagwo atiri handu aturagwo kana ki mundu mehe tiri handu ngina acenjirio riu ni ubi wa yani muturire waku uthukio uthukagio mundu marathiaga wega mathie uru ni mundu rume utumaga okay tondu ngina uhoro wigi ati ni gwakinya handu ati ni guthario ni mundu rume niki arafu ni mundu rume kuya mutumia wa mundu rume mwenzake kuwa kiru kugutharia taru kwa muhiano ingia mutumia waku ndanyita ingia mutumia waku ngikuoete atia mutumia waku nawe akiri kindu kimwe ruga atia na niguo mutumia kumutire kindu kimwe no ti muere ucio nawe mutumia waku kindu kimwe marutwa one flesh one spirit ninge muoya nejoete saimo na meye kogo nita kwa muhiano nita jo yani rege asa ausa nige ni hanyitana nige korenda kuoya ti uguo riu urakenda kuga ati riu ati riu ni riu ni ndoya mutumia wa mundu riu ati ni ta ngomete nake ndukomete nake niki atia ndukomete nake niki ndikomete nake ni tondu me taru ngori atiriri hinya wa mundu me ikaraga thiini wa mundu wanja thiku cigana ndiui mathaa 72 taru kwa muhiano tondu na andu ni mekwanja kuria ciuria ni undu wa hau ndagwita kwa muhiano tondu mundu wanja ohaga nda thiku ya 14 angikorwo ni ahutitio thiku ya 12 agakigia thiku ya 14 yakinya tondu hinya ucio rio kuo ne kugia kairitu ati ndinanyita uguo tacokera hau rĩu atiriri tondu mundu wanja agiaga agioha nda mundu wanja angigia nda ahohaga nda thiku ya 14 kuma giko-ini kuma kura okay kuma the first drop tikiria tiarikia first wanyita thiku yake ya 14 thiku angihutio thiku ya 12 nona hana thiku 13 14 yani thiku ya 12 13 uguo no agienda asa ndakura riu ndiage kwira uria riguo kuri urie madagitari urie ngina madagitari ndigwa mataraganga mathaa maigana hinya ucio ni ugukorwo wiho ti asa hinya uria wa mutigeire tondu ni ugikara mathaa maigana mathaa 72 ndanyita I get your point no anyita hinya ucio gukorwo uri thiini wake uguo tiriri ngioya mutumia wakwa na turari nake irai ni gutite hinya wakwa riu hau renda gubinga ringi ndahuthitie ngi ni moe guoko iguru maundu macio ni maritu ndi maritu riu mararituha ni ukorwo ni mutumia waku uroyo hau matingirituha hau kuona tutibatie kuoya no ngorwo ni kuoya wene urona ni urarituhirwo kwirwo ndukoe ni ndingioya mutumia wene na riu mararituhira ku maundu macio timo maguturehete ha mwithayo athikiriria a Simon K official ni ndi thayo na okuo ringi ni ndacoka nigetha tukorwo tukiaririria uhoro uyu uria
gutwikite kirema nditi Tikire manditi. niguo na andu matige wana ni bible no to mikora bible no koja turahuthira ni ngoro gutukira abiari kairitu iki version ino koja turahuthira 1965 abiari kairitu riu bodo atige kuona na atige kuona tari maundu maitu na ni ihinda rikinyite Saimo ria guthatha uhoro ni kwendu ati murimi mwene mugunda ni ahandire ngano no tuko uria muru kana thu yake akihanda thawani o ni uhoro mwega kana o ni uhoro wa ma no uhoro wa maheni na rĩrĩa nĩ gwatuĩkire atĩ ũhoro wa maheni ũteithũrano na wama no gũkĩrutwo order tigai tondũ mwateithũrana thaa ici ũhoro wa ma na wa maheni wama wahoto nĩ ũkũgĩa effect onaguo nwanyita tondũ ũhoro wa Jesũ warĩ fresh hĩndĩ ĩrĩa gwathire ngano yani thawani yahandirwo kũngĩa ũhoro ũcio ũngĩeheririo wa thawani nginya wa Jesũ nĩ ũngĩeheririo andũ mangĩonire nginya wa Jesũ ti mwega na tũtingĩrĩ na New Testament ũmũthĩ tugire na Old Testament itheri kono amunyire tondu andu mangiamunyire wo ungiamunyirwo wothe koguo igikuranira uhoro ucio giikarania hamwe wa na wa maheni nginya muico okinye na niguo kinyite na nikio turaikara haha thi tuthathaure umuthi uhoro wigie gutuanda muno uhoro wa antichrist mpinga Kristo uhoro wa antichrist ni ukurehe thogothogo hanini niki tondu andu metikitie maundu mao ni andu marijirie gwitikia na ha turari uhoro wa kumenya taro kiugo go ni ndiramenya uria ndiroiga na mundu hota gwiciria ni uria ndiretikia ni ndiramenya ugo ndiroiga ranyita riu antichrist no antichrist andu aingi ni moi biu ni mpinga Kristo na ni gutuikaga antichrist ni agoka ati ni agoka thiini wa ihinda ria miaka 7 anga miaka 7 anga athane miaka 3.5 anga miaka 3.5 ningi andu anga makorwo magitecwo kwirwo ati thayo anga uguo niguo rugano rore ruheanagwo ihinda ria miaka 7 anga ringi tukorwo riera-ini tuikarite kuoga andu aria atheru anga aya angi matigwo makirihwo miaka ngiri miaka 7 tori horo wa antichrist uguo niguo andu makoragwo moe na story yo yothe ni ya maheni Bible ndiugite uguo niguo gutariria story yothe ni ya maheni utanamba gukuoti aba ikare thi utanamba gutenyera gukuoti ihangana hakiugitwo aba ikare thi no thikiririe no nyite wega no kururire nyita wega injiri ya antichrist ire hunjagio umuthi ni turario horo wigie muthamaki wa thayo muthamaki wa thayo agoka kunina udini ni agoka ni undu wa guka gwake uthiramu ni ukagwa ukristo ni ukagwa udini wothe ni ukagwa kindu giothe giokanire na Roman Empire ni gigagwa andu othe matuike kindu kimwe one word order tathikiriria hindiria atongoria a udini kuma kwa shaitani mamenyire tondu mawe urathi wega mamenyire ni agoka kunina maundu maria mahandire mathondekire injiri ya kuga antichrist ni agoka mpinga Kristo nyita wega hindira muiguithania wa kirikaniro ucio wa guka kuhanda thamaki wa thayu oka muonekanire wake akoneka tarafinga kanitha yani tarafinga ma kejige kuga kanitha koguo ni akaga gwitikirwo ni kanitha na ni akaga gwitikirwo ni muthigiti na ni akaga gwitikirwo ni dini tondu agakorwo against o makenda manyitane ndonyitana kwa muhiano akehuthire maritwa tondu kwina kanitha ya Korino na kwina kanitha ya nyenda kuhuthira buru rimwe tondu ningi ndithithiete kanitha kanitha ya buru kanitha ya buru mati arume mati humburagia mutwe niguo kaiti gweti utiguo tugiuka kuhanda gitina kimwe no he andu me ku affecto itha Korino marutaire kana buru moe netiguo ndendo nyite wega itiguo ugiuka kuhanda ukiki gitina kimwe tutige urimu wa kuga ati yakwa njohete ngoro nona tukorwo twi kindu kimwe thiini wa Ngai tondu cio korwo ubuthi yakwa njohete ngoro no kirutire ngoro nayo
Mishuria hatuone no wohete. Nwanyita mirute na guku nja nwanyita. Nime andu ni mako effecto. No ndu cio ra affecto na gutio site yani we ndui draw yo kiu saitani ro yo kiu ngai ati uhoro waku wa ngai ni ura affecto. Koguo ko affecti rora muiguithania he andu aingi mangiona no ti mwega. Nwanyita ndo iga. Tari mundu guka gukwira urute kiremba. Ndungiona wa ngai ndu cio ni anjokia na thweru ni renda ngwe na akiura kwira ohe kiremba angiona ni arero ki na ni othe kanitha icio ikaine ni cia ngai niki andu mateciragia niki thina wiha tondu andu metereire uguo makona muoyo hena angi matereubira angi mareubira na andu maikarite ini ikarite uguo tukona muoyo tukarutirwo ku ndu gukorwo kwina thina ucio nikio muru wa Daudi aroka muiguithania wa kirikaniro nigetha andu matige gukorwo na anja cia anja ikorwo imwe nwanyita riu murehi wa anja yo niyo Roman Empire yathondekire kaurathi gakuga agokorwo ni mundu he mundu goka guthukia na ni akanina ukristo ni akagiana na kanitha na muthigiti ndio kana nwanyita no ndaragiana agithukia aragiana agithondeka. Okay, yani ni agoka athingithie ngai ciothe ihoyagwo that means all faith ni agathingithia mawitikio riu guthingithia gwake kwa mawitikio andu maroiga riu andu makerwo meterere ucio ni wa saita koguo andu gukorwo na time ya guthikiriria ucio aragura hiki kanitha ndaraigua na nie ndi wa kanitha mundu ucio ndingimuthikiriria arahura muthigiti na ki uruo nanyita noti ndarahura muthigiti direct aroiga tutibatie gwikona muthigiti uka affectwo tutibatie gwikona kanitha ka affectwo koguo na njira ngui ni kuga atiriri the true savior niwe antichrist Lujo according to prophecy. What do you mean? Antichrist uria wetagirirwo niwe muhonokia wa ma wa ngai koguo tuikarite tuhukanite yo ni guthomera ajia ngora Zefania niki Owen tugucoka turorera nguriu ndiuga no nyita we antichrist tu goka gwikira na 666 antichrist unyite wega antichrist niwe savior nwanyita savior ucio muhonokia ugoka kuruta andu mutondo-ini uyu turi niwe etagwo antichrist ni Roman Empire gutiri nwanyita ngorie Simon uhoro ni muritoi uhoro ndo ama no kwaria ndirathekete tio ono ama no athina ku uthondeke content acha tiguthondeka ni kwa ndirauga nikio uraigua ngioria ona thaici uguo tarwe ngwire kwa muyano thaici ndarakemera mabuku tarwe andu njandikite mabuku ndarakemera mabuku mariko tuguthoma atia ndiramenya meguthi uguo merutite tete nyandikite handu atutuke tuguthoma nigetha korwo ndito ni content ithondekire ndagithondeka yandika na kiria kiundu bangire ona ndiwe wega ona itakemenya mabuku mariko tuguthoma riu tiga riu anja kwira hingura riu ria ndikoro kameciria-ini riu kwamba guthoma ta hingura Zefania 2:11 na mabuku ya mothe nayo koragwo menyeire ku wakiriho Biblia-ini Zefania ni ibuku taruo na itakire ndatho Zefania 2:11 ikuga atiriri marauga ati marori ati Zefania kari Biblia-ini na ni kuri andu bakuona ta muguru kiruco ni uramenya uguo na ndirindi naho ha uhoro wao ri Jehova ni gutua akamatua nda muno ni undu ngai ciothe cia guku thi ni agaciagithia kene ngai ciothe cia ki cia guku thi nao andu mamuina magirire mamuhoe owe wiki koguo he hindi kuroka andu mahoe ngai tu nyita wega kanitha fulani nduhoyaga ngai niki wina baba wa kiroho na baba wa kiroho kuringana na Jesu ni ngai koguo
na andũ nĩ marũgamirie kila mũndũ wĩtĩkio wake o kila mũndũ ena kĩ wĩtĩkio wake koguo kila mũndũ e ngai wake kando igua andũ makiuga ũguo ngai wakwa naigua andũ makiuga ũguo tondũ ngũka kuga atĩ kila mũndũ ena ngai wake nyoneka ta ndĩna mahĩtia no niĩ nĩ ndĩ ũrĩa njĩragwo niĩ ngai wakwa yani nĩ ũndũ atĩ ũngĩona mũndũ tuge mũmaraya tarĩu kuoneke mũhunjia fulani na nginya akaingĩra na thutha nona ukaja kuga nĩ ũndũ ũrĩa merana na ngai wake tondũ no merane maingĩrage thutha no marina no mũcire na ngai ũtonyagĩre thutha ũtingĩcira ngai ũcio nĩ ũrĩkũ nona ogũrũ rũĩ ũkira mũndũ akĩgĩa ngai wake tarĩu kwa mũhiano rĩ njuge ũndũ ũngĩ tarĩu ũhoro wĩgiĩ rĩathani rĩa kana ũhoro wĩgiĩ Sabbath gũkĩrĩ Friday Saturday na Sunday tiguo nĩ rĩu atĩ mũndũ kũringana na ngai wao ũkarigũka kũina ngai igana etiguo yani tũtirĩ yani kila mũndũ ena ngai wake tũtirĩ na ngai ũmwe tondũ ngĩna na ngai ũmwe tũngĩka gĩko gĩkĩ kĩmwe ĩgo kĩmwe okorwo nĩ kũrĩa ngĩkinya gwaku nĩ ndĩramenya ũira wa irio iria ũrugĩte ngai wakwa ndagirĩtie tondũ ngai wakwa nĩwe ngai waku no mũthĩ tiguo kũrĩ koguo ngai arauga nĩ agoka kwanangithia rĩu mawĩtĩkio mandũ wanyita ngai nĩ agoka kwanangithia ngai icio ihoyagwo ngai ciothe cia thĩ nĩ wĩtĩkio ũcio waku ngai nĩ agoka gũtharũria mĩthĩ yani atĩrĩrĩ ngai agĩũka gũtharũria wĩtĩkio wa mũndũ no ataka kanitha ingĩtigara tarĩu njũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũndũ kĩndige gũkũria wĩ mũkũrinũ njũria kĩndige kũria wĩ mũkũrinũ nĩkĩ gĩtũmi tondũ rĩu we wĩ kando nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũndũ wa Pentecostal ahĩtũke furu agĩthi Pentecostal nacio thĩ nĩ cia kĩroho nothe ona mebaro no takĩmenya mũndũ ũyũ no wa kanitha ĩrĩkũ ona kũrinũ tondũ rĩrĩa ciatũthoma kanitha ĩmwe tũrĩ othe nĩ sawa abotige ndauga ũndũ ũrĩa rĩu wĩ wazi wanyite wega ũngĩthorora mũndũ ũyũ andũ mahanaine atĩa ũguo yani andũ mebara no ũmenye ũyũ ũrathi kanitha ona ndũngĩmenya at least we no ũmenye ũrathi gwa kũrinũ no mũndũ ũngĩ ndũngĩmenya nĩ wa buru kana wa Pentecostal kana waku andũ othe mahanaine atĩa ũngĩmũrũgamenya ũmũhonji na ndakagwete kanitha andũ amekũruta anja ĩno na kanitha nĩ igĩrĩ nĩkĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ wakinyĩra deep way hena my faith the church of my choice ũmũthĩ ũyũ nĩ ngũtharia kanitha itũtharie nyingatwo nĩ ũndũ wa ũtharia thiĩ kanitha ĩngĩ nginya kũhũrwo keyboard na kugĩrĩrio atĩ nĩ kuoneka mũndũ wa muoyo nakuo atĩ nĩ kuoneka atĩ mũndũ rĩu icio nĩ ndũ icio ũkarigwo atĩrĩrĩ ngai wa gũkũ ndagirĩtie ũtharia kana ndihutĩtie wa gũkũ nĩkĩo itarĩ mwĩhia rĩu ndoka hutie nĩguo ngũtuĩka na rĩu gũkũ rĩu no ũraganire basi wahutia gũkũ rĩu nĩguo gũtuĩka ti wĩ mwĩhia wahutia gũkũ tondũ nĩ ũkuma gũkũ waingatwo ũthiĩ ugĩrĩrio gũkũ ũngĩ ona tiga ũguo mũndũ akĩnyitagwo na skando ya gũkorwo na atumia ene wakorwo wĩna atumia ene wĩ pastor kana wĩ tuge wĩ mũnini ũkĩingatwo ũkĩrũgamio nĩ kanitha ĩyo pastor menya akinyĩrio tondũ we ndarĩ aroneka nĩ tondũ we atarĩ ona tarĩngĩ noguo nĩ kanyoni gakwa wĩ hithahithe ndarĩ aroneka oneka ũyũ akarũgamio agatũra kanitha ĩyo na andũ ũkona nĩ agathiĩ akahingũra wake no mekona andũ mamuma thutha ndiuga nĩ andũ arĩa marakoragwo nake arabu ngoria atĩrĩrĩ ũngĩkorwo gũtarĩ serious mũngĩkorwo atĩa wĩ kanitha wĩ kairĩtu wĩ aca kana tuge wĩ mwanake wa keyboard mũhunjia wa kũu mũna nĩ mũthuri nĩ akomaga nawe ũngĩkorwo atĩa wĩ kũu ũgĩciria nĩ muoyo muonaga wagĩrĩirwo wĩcirie atĩa nĩ ũbatiĩ gũkorwo atĩ wĩ kũu ũgĩciria atĩ nĩ muoyo wetereire ngai waku ũragĩthiĩ ũkamũherera na agakũ understand nona rĩu hau nĩho maũndũ macio mono moka gũthario ũguo gũtirĩ muoyo mũrona kũu ũraruta kũ ngai waku agagĩkũhe thikĩrĩria rĩu gũtirĩ ngai waku nĩkĩo ngai nĩ aroka gũtharũria rũirigo rũu ruothe rĩu ngai nĩwe George atĩrĩrĩ nĩ ũgoka kwanangithia ngai ciothe cia ndũrĩrĩ no nĩ ngai ĩti ngai we mwenye auga rĩu iti koguo nĩ ũtũmwo wa ngai kana nĩ ũtũmwo wa caitani
wa Ngai nĩ ũtũmwo wa Ngai ũtũmwo ũcio ũhoro ũcio ũgũka kũiganania thĩ yothe ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe ũrahũthĩka rĩu Zefania 3:3 Ruthu 3 Zefania 3 kwanja 8 tũthiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu kwambia 8 tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ ikaragai mũnjetereire hĩndĩ ĩyo ndĩrakinya nĩ akinya rĩu o nginya mũthenya ũrĩa ngarahũka ndahane amu nĩ gũtua nduĩte atĩ nĩ ngacokanĩria ndũrĩrĩ nĩgetha nyũnganithie andũ a kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki nĩgetha ndĩmaitĩre mang'ũrĩka makwa o marakara makwa mothe marĩa mei mũno nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ kario nĩ karĩo nĩ ũiru wakwa ũhana ta mwaki ĩninwo biũ nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ ndĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire nĩgetha othe makayagĩre rĩtwa othe nĩ ti thĩ ng'ima makayagĩre rĩtwa rĩa Jehova nĩguo mamũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe kinyia hau okay ĩyo nĩ one word order nĩguo kana tiguo one word order yo no ratuĩka no rekĩra nĩ Ngai kinyite wega rĩho rĩo ndĩroka injiri ĩrĩa hunjagio ũrĩa ũgoka kũiga one word order nĩ Antichrist tũnyitane nĩkĩ ndĩroiga one is it word or world kuga word word yani thĩ ng'ima ĩkorwo ĩgĩka ũndũ ũmwe na order ĩmwe ũrĩa ũgoka kũiga thĩ ng'ima ndini ciothe tondũ nĩ cia Roma cio nĩ Antichrist Roma rĩu nĩo maugire nĩ Antichrist no o nĩ moĩ Zefania roiga nĩ Ngai oka gwĩka ũguo okay na hĩndĩ ĩyo andũ magakorwo macokanĩrĩire thĩ ng'ima yugaga atĩrĩrĩ ndini-inĩ ĩgakorwo ĩcokanĩrĩire ĩhoe Saitani nĩ tũĩ sawa no kũringana na Zefania thĩ ĩgacokanĩrĩra kũhoya Ngai nona rĩu harĩa tofauti ĩrokĩra ibuku rĩa Revelation riugĩte atĩ ũhoro ũyũ ũrĩkũ ũhoro wa Antichrist kana wa andũ kana wa ũhoro ũcio wa new world order nĩ ũthamaki wa mĩaka 1000 kũringana na ibuku rĩa kũgũrĩrio na andũ othe makorwo me kĩndũ kĩmwe Danieli ona nĩ ũthamaki wa nĩguo Danieli akawĩta ũthamaki wa thayũ ũthamaki wa ihiga naguo Isaya akauga ũthamaki ũtarĩ gĩkuũ okay ndĩkwanyita no ũndũ ũcio ndũrekĩka wĩna kanitha wanyu ko kanitha yanyu ĩgĩũka kũhingwo ndũngĩona nĩ Ngai obvious ndũngĩona nĩ Ngai tondũ rĩrĩ nĩ wabindirwo kĩrwo nĩ tanyita wega nĩgetha andũ manyitage ũhoro wĩgiĩ mĩaka 3.5 na ndenda ũnyite wega haha nĩ kwarĩ na kĩrĩko Ngai akĩheana watho thĩinĩ wa Arabi 26 nĩ kwarĩ na kĩrĩko kana thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Ngai Ngai nĩ arĩ na kĩrĩko na andũ mũngĩgatiga watho kana mũngĩgatiga kĩrĩra nĩngamwĩhũgũrĩra ndĩmũhũre maita 7 kĩrĩko kĩarĩ ho kĩa Ngai Ngai nĩ igĩte kĩrĩko Ngai igĩte kĩrĩko ũguo gĩa kũhũra andũ maita 7 andũ matiaigire watho ũcio koguo kĩrĩko kĩu nĩ gĩkũhinga kana gĩtikũhinga nĩkũhinga maita mau 7 nĩguo andũ nginya mathiĩ theology cukuru to citikoci cia Ngai nĩguo mathiaga kũbundithio sarakasi makaheo marutani no ndĩmete mandaimono no nĩ mũrũgamo wakwa ũcio nĩ waku ti wa kĩrĩa ti wa Saimokei ndikanyita magabundithio matũhũhũ nyita wega hĩndĩ ĩrĩa nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyanĩre wa maita 7 thĩ nĩ yarekereirio nĩ Ngai ĩkorwo ĩ nduma-inĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa maita 7
na maita mũgwanja kiũrathi rita rĩmwe nĩ mwaka ĩgoka mĩaka mũgwanja na bado tũrĩ ũrathi-inĩ koguo nĩgetha to convert into reality nĩ mwaka ũmwe kĩbibilia wa ũrathi ũkoragwo na thikũ cigana maita mũgwanja icio nĩ thikũ ucoke muthenya umwe utue mwaka. What do you mean? Uguo ni muthenya umwe utue mwaka? Niguo Ezekiel 4:5 iroiga. Uguo ti miaka mũgwanja. Mwaka umwe muthenya umwe wa iherithia ni mwaka. Ni mwaka urathini. Yani ungirwo ni Ngai ni gukuhura thi muthenya umwe umenye mwaka umwe ni ugukonyorwo. Ungikirwo ni miaka mũgwanja basi yo ni miaka ki? Wabe ukonverse woe mwaka umwe wabe umenye mwaka umwe thikũ 349 ni thirike mwaka umwe wina riu mwaka umwe ukirwo one time wina miaka 368 368 ti 360 heure ithafurikagwo ni undu wa calendar ya Biblia. Okay 368 o times 7 368 times 7 niyo yo kire miaka 2000 na kindu ni akire weyo atini guthiaga atiriri ta nigetha ni undu wa andu aria moragiriria mwaka umwe Simon ukoragwo na wa Biblia ukoragwo na 354 mwaka wa Biblia ukoragwo na 354 todo ya Biblia taragwo atia ukoragwo na 29:30 ithata wanu ciumire ku that one ni Roma kiria kuiganania mathabu uguo ni kukuona mieri ino tutigitaraga wega na kurora ubatie kurora iguru umenye mweri ni tariki cigana umuthi tu tariki cigana ubatie kurora mweri tondu tene gutia kire calendar na mweri niguo wigitwo ni Ngai utumenyithagie mahinda riu we no umenye ukirora mweri ni umenyaga tunyitane wega ukoragwo na 354 no thutha wa miaka iri mweri wa 12 ni ucokagira maita meri koguo mwaka after miaka iri mwaka ukoragwo na miaka mieri 13 na mweri ucio wongererekaga ha riu ti urathi ni riari ni muno ta kuciria maundu mweri ucio wongererekaga ukorwo na thikũ 29 wa Dithemba ti Dithemba wa 12 Dithemba ni yaku wa 12 okay riu ni tukuria horo wa maritwa ni riu maritwa maya nimo twakiheirwo mweri wa 12 ukorwo na thikũ cigana 29 ko hare 354 ukugaya by 2 nigetha tuone mwaka wa urathi 3 tatagaya 29 by 2 14 na nuthu etiguo wongere hare 354 nigetha wone average roka 368 na nuthu 368 na nuthu eyo wige wanyita riu niyo ni time 7 tondu ni 7 time icio riu ni mwaka times riu miaka ya ino ererwo miaka mũgwanja maita mũgwanja ti miaka mũgwanja maita mũgwanja ni 2579 koguo ni na njira nguhi ni to gutikire na kanuthu ni 2580 niguo 2580 iyo ni 2580 na miaka iyo Danieli ni ongereirwo 45 ya gweterera miaka 45 tuguthoma 45 ya gweterera urathi ni getha urathi uhinge after 7 times guthira heroka cigana 26 25 ihinda nigetha ihinda rianjie ni ngugutariria twina 26 25 ndukariganirwo maita ma mũgwanja the yanengeranirwo moko-inĩ ma nduma-inĩ nĩguo nigetha iherithio ikuherithio na njĩra ĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa mwena wa nduma woire thĩ ũherithie maita mũgwanja yaganirie maita meri yagani maita maigana maita meri 3 and a half tunyitane wega 3 and a half tamu ya na nikio thĩinĩ wa thĩ
gutuikaga mu president acagurwo tamu igiri akehera ni gwika ta ithe wao shaitani riu ri unyita wega tigana tamu ya mbere na tamu ya keri nyita wega Simon haha niho ndirenda unyite tamu ya mbere shaitani yahuthirire ruhiu kana bari ya nduma yahuthirire ruhiu kwira andu matigathikire Ngai tamu ya mbere kwa muhiano wathika ukoragwo igore cino ndoyita na yani urugamiriro ndugathikire Ngai wathika ugeka atia riu ni time ile yahitukire tamu ya mbere tamu ya keri maundu maria warugamagirirwo wike kana uragwo makirehe injiri yaku garu Ngai ni etikiria mekwo ati ni Ngai wetikiria tondu riu makiona mahuthira ruhiu ni maroraga andu makiona undu ucio ni urathi uguo ni no hota kwihitha ni ma ngireherwo injiri ndugihota kwihitha ni ma na ni ma tondu andu ingi mahingicagwo na kiugo riu ni thaa ici uguo twi tamu-ini yake tamu ya keri riu ni tojitanyire wega huthira example uthamaki ni wa mundu wetagwo Antiochus ungia ruithirie mwana tondu irio ni covenant ya Ngai mwana wa kahi ungia ruithirie mwana ukoragwo family yanyu yothe ikoragwo family ya muruithania ikoragwo na kana gagaitwo atharani ucio ni Antiochus wekaga uguo ugithoma ibuku ria Makabisi ingireheririo wanyita eka uguo niguo ararwa na irua twakinya iyo ni tamu ya mbere ukogo ni reality ugatemwo ukoragwo tikuragwo kiroho uroragwo kimwiri riu ri tamu ya thira injiri ikiuka tikuruga kuria kwa mane ngoro kugukora mundu aikarite ugo na firingi ati Ngai anjirie ndi sawa Lukiu iyo ni muroma warehe okay ugo ni akuonia nginya urue riu mwiri na Ngai ugite gikonde kia mwiri kieherio andu aingi tukianjia gukiigaga hau kienda nangi guikara uguo nakio tondu gukiiga hau kienda ni uru Ngai ugite kieherio awethie ndoakihutia kiria riu mundu ndoakihutia ayo kamuno ko githaka na hau ndanyita unyite wega uguo niguo gweki niguo gwekirwo angi tukianjia nikio ndauga tukianjia angi tukianjia kuigaga hau kienda na angi makenja guikarana nakio ati tukwaringana uria mweine na Ngai waku no kuma hau kianjia kuma hau tamu ya keri niguo twanjirie kila mundu gukorwo na Ngai wake na injiri igiuka thawani ikihandwo ya kuhuraga watho wa Ngai watho uria twagiragio tarugoria atiriri hero iboro inagwo ngina ati mundu gwitwo Recho ni Rakeli ni uragirwo ciana uragagirwo niki Rakeli Arama tikiriro kinene kigwirwo muci wa Arama Rakeli akiuragirwo ciana utinagwo guo niki gwathiaga na mbere ciana cioragagwo ni muthamaki ni kwaga kwehera watho-ini nanyita ni agiragio mundu gwitwo family yo ni aregete kuria irio iria muthamaki aroiga araonda irio na ekarega kuinamirira mihianano nanyita arega nikio moraga kare hitaru nginya hindire uria Daniel marega kuinamirira mihianano magaikio kire-ini any of the first yani tamu ya mbere ni tondu atiriri the first beast haru tuokanya muinya thiini wa ihinda riu twandikite hau tuokanya muinya nyamu ya mbere ni Nebukadnezar uthamaki wa Babyloni nyamu ya kere ni uthamaki wa Media na Persia watongoretio ni mundu wetagwo Kurusu the Cyrus Prince na baitha to yari uthamaki wa jirio ni mundu wetagwo Alexander muru wa Philippo wa Kigiriki uthamaki wa kana niguo turi Roman Empire the four beast ile cio ni Danieli ile kira uthamaki maita wa mbere wari uthamaki wa Babylon wa Nebukadnezar uria warire nyeki miaka 7 namuona wa keri ni wa Media na Persia watongoretio ni mundu gwetwo Cyrus the Prince wirago Cyrus magiana na Danieli na kiroto-ini ni ndamuona Alexander the Great no wokira Alexander the Great okay no wa Yunani ni wajirie uthamaki wa Kigiriki niguo wa Kiyunani number 4 ni uthamaki wa
Roman Empire. Roman Empire to thamaki-inĩ wa Kĩngiriki nĩguo Antiochus okire na hagĩkorwo hena andũ manjia gwĩtheranĩra kĩrĩi ũkorwo wĩgi ũkĩti nĩguo kaũndũ kau gathugundirwo gakwĩra atĩrĩrĩ rĩu tũtigũcoka kũhũra andũ mũno tũgũthiĩ tũigĩte rũhiũ thĩ tũke tuoete karamu tũkeraga andũ nĩ Ngai wĩtĩkĩririe nanyita tondũ andũ nĩ marathi moĩ arĩa moĩ Ngai abatie gwĩkĩrwo nĩ marathi makuĩte rĩu tũgũthiĩ twarahũrĩte kaũndũ kakugaga rĩu nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩtie nĩgetha andũ aya merĩ ũguo ũthamaki ũyũ ti gũthira wathira ũrĩa wa Nebukadnezar nĩ ũroka ũgeka ũgashift ũroka ũshiftĩte no in real sense andũ arĩa mahũranaga na marĩa hoi mĩhianano mahũranaga na watho wa Ngai na mahũranaga na watho wa Ngai mũthĩ tũkĩreherwo atĩ mũthĩ tũrahũra watho wa Ngai na kwĩyendera wa rĩu nĩ ndakũnyita tondũ na nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ athamaki aya meragwo tene maina merithagia andũ mĩhianano rĩ nginya ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya Elijah hĩndĩ ĩno gwakorwo na gĩcanja marĩ mathire kũ kaĩ thikũ ici gũtakoragwo na maũndũ macio tondũ ndimaiguaga public nĩgetha ũnyite wega Roman Empire yarĩ ĩmwe ya kũhũra andũ matigathĩkĩre watho Roman Empire ĩno rĩu yoire Bible rĩu nĩyo magĩthondeka injiri nĩyo mathondekithirie injiri ya kuga rĩu Ngai nĩ aragiri rĩu Ngai we mwenyewe rĩu nĩ araugire nĩ aratũrutire icoki-inĩ rĩu iritũ rĩo kombo okay Rigonyita yatũheri icoki-inĩ nĩ tũgwathĩkĩra watho rĩu rĩ koguo tũrahingia wendi wa Roma kana wa Ngai ũguo Roma rĩ makĩona atĩrĩrĩ andũ aya tũtikũmoraga reke rĩu makĩhũthĩra bara ndĩngĩ nginya ũmũthĩ ko nĩ mendereire na watho ũrĩa mũritũ ũguo nĩ kũngĩũraganagwo arabu nĩ mangĩathire ũndũ ũkorwo rĩu nĩ kwanjia kwarahũka andũ mararũa nao rĩu makĩona atĩrĩrĩ wega nĩ gũtiga twandĩka rĩu nĩgetha tamu ya kerĩ twaingĩra ya maheni ya kũhenererio rĩu tamu ĩno ya kerĩ nĩ tũranyita wega mũndũ gwĩtwo Nebukadnezar nĩwe the first beast na kuma Nebukadnezar nĩho 7 times iraingĩrĩra Nebukadnezar aingĩrire 605 BC kana BCE before common era tutanajia gutara mĩaka ĩno tutaraga ũmũthĩ mĩaka ũguo yacokaga thutha koguo mĩaka 605 tũkũruta harĩ he toto 605 before twambĩrĩrie gũtara rĩu 1 2 3 tondũ tene atĩ yataragwo na thutha tutanajia gutara ĩyo tutanajia gutara ĩno rĩu tutaraga ĩno 24 ĩno tutarĩ tũranjia gutara ĩno mĩaka ĩrĩa 605 nĩguo rathi waheanirwo nĩguo twanjirie gũtara 7 times ya iherithia tondũ Nebukadnezar nĩwe wa mbere nĩwe wanjirie nĩwe yani beast ya mbere mĩaka ĩrĩa 3 na nuthu ya mbere tamu ya mbere okay nĩwe wambirie tamu ya mbere na no onire bado nginya kĩmũcongo kĩrĩa kĩonirwo ũguo nĩ kĩmũcongo kĩrĩa kĩonire ĩyo keke ihiga rĩgĩũka rĩkĩhũra magũrũ ihiga gũka kũhũra magũrũ nĩ ũhoro tũraheana tũnine Roma tikĩhiga gĩũke itira rĩu atĩ ũguo nĩ ũhoro tondũ ona ti kĩmũcongo kĩho bado nĩ ũhoro wigĩrĩ rĩu Roma Empire nĩguo mũcongo nĩ yothe icio inya rĩu tondũ rĩu hena mũtwe Nebukadnezar gĩthũri hagoka ha gĩthũri-inĩ ũyũ nĩ ũrathi wa Danieli India na Persia goka atĩ Ngiriki kuma hau gũtwega atĩa magũrũ Roman Empire manyita Roman Empire nginya harĩa twara tũrĩa 10 nĩ Germany Portuguese kĩũguo atarĩria wega tiga kuga atĩ kĩũguo ndauga atĩrĩrĩ andũ arĩa mahũthĩkire gũcolonize thĩ acio makoragwo me 10 ndigoranyita haiya ĩni akĩrĩ twara tũtũ 10 tũtũ ũguo nĩguo rathi ugĩte ĩni nĩ anga ndikĩũĩ maũndũ maingĩ mũthuri no ndio nyita ndio kwenda onye nyita hau maita mũgwanja nĩgetha andũ matige gũtwara ũhoro wa Antichrist atĩ nĩ ũkĩrĩa rĩu mahingicagwo atĩ ũhoro ũcio nĩ gũkoroka na nĩ gũthira ũrathira igana twanyitana rĩu rĩ already tukiuma tamu-inĩ ya kũhũrwo tũreme ĩgĩũka tamu ya kũhenio tũremere Ngai rĩu nĩ gũthira ĩrathira kĩnyite wega yabatie gũthira kwa njiarĩ yabatie gũthira kwa njiarĩ nyita wega nĩ rĩu ũkũruta mĩaka ĩyo ũkwandĩkĩte hau ũguo ũkũruta 605 mĩaka ĩrĩa yaco kuma Nebukadnezar gũka twanjie gũtara mĩaka ĩno minus 605 ĩratigara
2020 nikio corona yokire 2020 nigetha biashara nyingi ikihuka andu manjie gwicire 2020 yakinya no niguo andu manjirie kuyetha tondu kindu kiu nigiokire nyita wega 2020 yakinya mundu muthuri wa Isabeli ndarutire wira ringi muthamaki no atekirwo nyara ona kenda amenyaga ni atia gwathire ndamenya ni atia kurathie unyita wega tondu ni tariku kindi ta BBI ni ari hituku biu do ya gwire ndaika mwisho do BBI kade de ona gina rio gina yo rathana ona ke amagire BBI yake ikigwa tondu ndauga ni ragwa ndauga ni ragwa nigetha tiriri andu muhoko hau niho Ngai anjirie kuhura mwihoko tondu BBI yaigetwo gikoni kianjirie kubimiga tari mwihoko wao tini tugucokere akahuru acoke eki angangania acoke eki no anyita ikiguithio ya guithio ni Ngai ndiko anyita kuma hau miaka yo iri igituika ya ihera nigetha andu mundu ria andu marendete muno amaherithie andu mecokere tucokerere Ngai no riu handu tuone ucio ni atuhura tucokerere Ngai he utiho kanitha yebangire na Gikuyu makiuga ni monete munabii wa Ngai hau niho riu yukagira uguo riu iherithia rigoka maita meri ngina maita matatu ngina maita mana matano na nikio ngina uthamaki waingira gutiri undu uri wakenia andu ni undu uthamaki ucio nene ma gutiri undu gi nigetha tiri utigiro ndo naruta wira nigetha uthamaki wa Ngai wingire tondu already twina miaka ena na ndengithi no mende ngithira mugwanja miaka ena yake kuma 2020 na igana ni 2020 riu twathi kuingira 2025 uguo tutikitie miaka iri tutingiri na igana wathiri ndogikiria miaka mugwanja ndigikiria miaka mugwanja tondu already twina igikiria uguo nikio atiriri ndigikiria na nikio haha uguo uthamaki urafucwo na njere riku mundu wothe uguo tutigikinya 2027 kinyite wega uthamaki nikio mundu wothe ungioneka tangirugamira 2027 Ngai arahakikisha ni ajoini mutuhuri nigetha hindi ndigakinyi andu meke mathabu mao magucokerera Ngai hindi itakinyite Ngai ndarenda ati tukorwo twina uthamaki ungi woteti ati tuthome ringi already turendwo tuthome noyu tuiganie tuwe moko tutherende turendwo tutherende noyu na nikio harakishwo ndumuru yani undu ria muru wothe ni urekeka gutiri undu no mwe mwega utiri undu no mwe mwega ntondu ni urathi urahi kinyite wega ihiga riu rionekire rikihura hari uguo ni rio revival ni uhoro wigie gucokia kiria Roma yokire ikieheria niki Roma yeheririe nigetha Roman Empire iture imuhuko witu na ina hinya yokire na maundu meri maundu maigana meri watho wa Ngai ni wathirire na urathi ni wahingire na kio nikio kiugo kia Ngai gifuru kiugo kia Ngai ni watho na urathi Roman Empire iyo na maundu meri watho ni wathirire na urathi ukihi nyita wega watho ni wathirire gitina kiu ni gia kanitha tunyitane wega na guo urathi ni wahingire ni gitina kia muthigiti twanyita koguo icio ni nyumba igiri cia Roma cia kuhura Ngai tondu tubatie gubuata watho na uira si hamwe riu cioka ikigayanio uira kana urathi ni uira niguo urathi watho na uira si hamwe tondu urathi ukuite watho uira ni urathi hamwe na injigi na injiri ya gaturume ndigona twanyita riu magayanirie maundu macio maita meri na nikio twina mathina na nikio umuthi uyu mundu akoragwo na kanitha yake nyita wega tukireherwo ni ngugwetete uhoro wa meri tukireherwo meri itu kila mundu na meri kila mundu na meri yake tondu meri no tutaraga haha uguo tio tia Ngai na undu fane tondu ugithi gucenjia undu ndungiota gucenjia undu fiu tondu andu menake ugucenjia weterere andu makue nigetha haingira aria maroi makue makorwo ni mathira nigetha haingirane nigetha haingirane nyita wega
umuthi uyu twi mweri uriku mweri wa 12 mweri wa 12 mweri wa 12 wetagwo atia December ni kuga mweri wa 10 atia dek hato weheretie ba dek Rusho gokorwo withi yaku wi katondu ariri mweri wa 10 niko kugite ugo tanyonia ta rora Google atia Google ki ne Google rore dek December do wekire ba meaning dek meaning of dek in December kana ugede kira December yengima December waniki the 12th month of the year in the northern hemisphere usually considered as the first month of winter yes Kakirekia dawa meaning dirauga niki December niki septe we nego haharuga atiriri Old English December from Latin from Decem 10 being originally the 10th month of the Roman year, subsequently reinforced by Anglo-Norman French December. Decem ni 10 ni the 10th month of the Roman year. Wa 10 November. November uneka ti keda. November. Toge guguye jeherio ya mwisho mba. Ni. November. The word November is derived from the Latin word novem, meaning 9, because it was the 9th month of the Roman calendar. And December, derived from the Latin word decem, meaning 10, was originally the 10th month. Na September no mugwanja. Okay. October. No kanana. November. No mugwanja. November no wa kenda. November no wa kenda na December no wake wa 10. Na 10. Na tugirora thini wa kalenda ya Ngai. Iria hende iria itari na mieri. Inde itari na mieri 13, iria ina mieri 12 itoranaga uguo. December ukorwo kwi mweri wa 10. Koguo twi haha tukiuga yani tukirite uguo tukiuga December ni mweri wa 10 na December ni kuga 10. December turoga ni mweri wa 12. No December hasa imanisaga 10. Okay. Uguo nogo tu celebrate Christmas. Taru tuka celebrate. Niguo ati taro December ni mweri wa mbere wake. Wa winter, hiyo according to northern something. Winter. Jisotage ciarirwo hindi ya winter. Ndo harauga atiriri. Tereke ngwire undu Lucho December. Winter ni hindi ya heho. December. Winter ni hindi yake? December. Meaning the 12th month of the year in the northern hemisphere, usually considered the first month of the winter ingira. We ndio itu wathoma itu ndaigu wathomera winter ni ndu niguo rauga haha winter ni ki winter winter ni mweri wa heho itiguo tondu rauga atiriri the 12th month of the year in the northern hemisphere, usually considered
the first month of winter uguo ni hindi ya heho ndaciarirwo hindi ya heho Jesu ndaciarirwo hindi ya heho ndaciarirwo hindi ya urugari koragwo atiriri we kahindi ya winter ngikorwo gikuhunja ikarete nja bethe ndugikorwo wikarite nja au kana gaciaro kaigwo nja aca gutingithi uguo toko nyitana kangĩnyitana nima nĩ hindi wake ya urugari hindi ya urugari na nĩ kĩndũ nona kĩndũ mweri wa 7 thĩinĩ wa kalenda ya Biblia nĩ mweri ũrĩkũ ũcio kalenda ya Biblia mweri wa 7 nĩ mweri wa 9 wa 10 mweri wa 9 wa 10 na nĩguo he kĩndũ gĩkaga atĩ he gĩathĩ gĩkoragwo ho kĩo gĩtagwo gĩathĩ gĩa ithũnũ hĩndĩ ĩyo na tondũ andũ nĩguo mathiaga nginya ithũnũ-inĩ tondũ nĩ maumaga nja hĩndĩ ĩyo Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area rigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ne ndagika 5 kuma Masinga Town ne buroti cia 50 by 100 na guo thogora ne 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment de 250 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727004455 kana 0743422222 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA hege ke ithunu ithunu na nikio gĩathĩ kĩa mũico kira andu mabatie gurungana makiruta kirira ukaka tuthunu no wakite tuthunu ndu ukorwo wi comfortable kai nyumba ugu riu December ti celebrate guciarwo kwa Jesu asa na hena riri ona hindi niguo winter yukaga tariki cigana ona uguo he kundu kaumaga riua tariki 21 uguo rikanjia kana tariki kuria hakuhi kumira winter riu ri nĩ gwakinyire handũ hena andũ karũgano ka hau mbere ũguo gapagani na riũa nĩ gwathire atĩ he mũthuri the first king nĩ ya worshipagwo ta ngai ndanyitana na rĩu karũgano ka hau mbere ka tene the first empire wa thĩ etagwo atĩa etagwo atĩa tiga Semiramis ũrĩa yani ũrĩa rĩrĩ mutumia wake igani wewe etagwo ki Semiramis kimwana gĩake Tamuzi no Nimrod Nimrod okay ni agocagwo ni andu ta ngai riu ni akinyire handu uguo agikua mutumia wake akirigwo Semiramis akirigwo atiriri riu gwika atia gwika atia nigetha andu maretegetio ni ngai riu ngai agikua atia riu akira andu atiriri magithondeka karugano makiuga atiriri te ni aronire atiriri he riuai ni riu kagucina andu thiku cioki riu ni arathire kurithondeka ni aronire na kasoro arathire kurithondeka githondeka ka story atia uguo riu ri andu magikara makiuga ka ngai uyu ataragicoka athire guthondeka riu na ndacokaga riu niguo mutumia amucorithirie ati acorithirie andu atiri yani andu acio macorithirie atiriri mona riu makari na mirira akoyo goci ariha kuria riu-ini niguo igoci riu ari anjirie kugocwo na nikio gukorwo ngina na Sunday no yumite thenya kugoca riu kare mathondekire kalenda eri marito matuthagira dio uguo na riu Christmas yokire ha riu he kundu matonaga riua riu hindi ni marionaga magakenerera andu acio riu makoragwo riu withiguku tondu riu matiriga kurinamirira eni magakenerera muthenya day of sun riu makauga ni Sunday ya Jesu no ni ate ya burwa ngai no ni Sunday ya riua igwa nyita riu bado hakarugano aga ni gathiri atiriri mundu uyu agikoma na muthigari riu mutumia uyu atigo kirigwo korage kire gucerati muthuri waku ekunene akiuga aca riua rira tondu etheini wa riua aramurikire ndiragianda ko ri nda ya roho mutheru riu hakaringana wega bado ga story ka Jesu na Mariamu aya igara nyita we uhoro ucio wathomeire ku ukire kuo
kaĩ niĩ anga nĩ gũcoka gũthoma ũndũ maya ndikorwo na interest namo no nĩ gũcoka kũmathoma nĩgaranyita rĩu ũkona atĩrĩrĩ rĩu ũpagani tondũ ũpagani wahikithanirio na Ũyahudi ũgĩciara Ũkristiano unyite wega ũpagani wahikithanirio na Ũkristiano na Ũyahudi ũgĩtuĩka ũgĩciara Ũkristiano ũpagani rĩu rĩ atĩa na nĩkĩo mũthĩ ũyũ twĩna Easter Easter ti ya Ngai ya Ngai nĩ Passover no Easter ti ya Ngai atĩa hĩndĩ ya Easter andũ makĩrĩa mũgate wa mbofuru na hĩndĩ ya Passover ndũbatiĩ kũrĩa mũgate wa mbofuru ũthate mũimbie ndikananyita koguo gwathondekwo ciathĩ ciganĩrĩirwo ũguo thĩinĩ wa ciathĩ cia Ngai unyite wega no mathondeka na mĩtaratara yao koguo inyuĩ mũgatigwo mũgĩ tondũ nĩmuona mwathoma Biblia-inĩ mũkona tarĩ gĩkĩ kĩanyu rĩrĩgana nĩkĩ magĩatũma maringithanie ũguo nĩgetha hĩndĩ in case ũngĩgathiĩ ũthome tondũ Old Testament nĩ yagiragio rĩu magĩthondeka ũndũ ũngĩ in case ũngĩgathoma ũgakora no ũguo wĩka no ndwĩkaga na mĩtaratara no wĩkaga kĩao ndwĩkaga kĩrĩa kĩa Ngai rĩu Christmas twagĩrĩirwo kũmĩ-celebrate rĩ ndũbatiĩ tondũ ngina thĩinĩ wa watho ndũbatiĩ gũkũngũĩra birthday nĩkĩ yani ndũbatiĩ gũkũngũĩra ũkĩingĩra kĩharo ũbatiĩ gũkũngũĩra ũkiuma nĩgũkugĩte ũguo nyita wega ndauga literally ndũbatiĩ gũkũngũĩra ũkĩingĩra ũbatiĩ ũkiuma tondũ ũkĩingĩra ndũramenya kana nĩ ũhotanĩte no ũkiuma nĩ ũramenya kana nĩ ũhotanĩte twĩsawa na birthday nyingĩ thĩinĩ wa Biblia iria ciekĩkaga pagani na Ayahudi makona thĩna kwa mũhiano Johana Mũbatithania nĩwe arengirwo mũtwe hĩndĩ ya birthday yao ya Herode kana gaka gakiuga atĩ ngwenda mũtwe wa Johana ũke wĩkĩre ũkwenda wainĩra andũ makene nĩgũkũhe kĩ nĩgũkũhe kĩrĩa ũkwenda na kamũndũ kana kau kerirwo nĩ nyina kauge kare gakwenda mũtwe wa Herode wa Johana nĩ nĩkĩ tondũ Johana nĩaugaga atĩ wecokia mũtumia wene na mũtumia ũyũ nĩwe warĩ wene na oyetwo nĩ mũthamaki na mũthuri wake ndarĩ kĩndũ rĩu agĩcorithia atĩrĩrĩ ũrĩa ũtinda akiuga tume gũkũ nĩyo ũgũkua nĩgetha ndigage kwĩrwo nyume gũkũ no nyita no rĩu agĩkua kiugo kĩrĩkũ tĩ kwarĩ birthday party rĩu ndũkũngũagĩra yani na njĩra ndũkũngũagĩra gũciarwo ũkũngũagĩra ũhotani yani ndĩoria atĩrĩrĩ ũkũngũagĩra kuona wĩra kana ũhotani ciothe nĩ ũhotani nĩ ũhotani ndũngĩkũngũĩra kũingĩra tondũ ndũngĩkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ ũkũngũagĩra wauma thaba nĩ tondũ wathiĩ na wahotani nĩ na wakinya kũrĩa ũgũthiaga no ndũngiuga atĩ ndĩrakũngũra nĩ ndathiĩ nĩ gũkorwo ta wĩna thĩna rĩu koguo onokorwo tiwe nĩ gũkũngũagĩrwo no ti hĩndĩ waciarirwo koguo maũndũ maya mothe tũreka ma pagani maũndũ maya mothe mekagwo nĩ ma pagani Christmas ndĩrĩ ho na maũndũ maingĩ na he mũndũ ũrorĩtie kĩũria thĩinĩ wa aranjũrĩtie kĩũria atĩ Ngai nĩaugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũngĩgakorwo na ngombo ũgeka atĩa atĩ ũngĩmĩhũra yage kuona thĩna thutha wa thikũ ta 3 ũguo 4 nona ndũbatiĩ kũũrio rĩu gũkahana atĩ ta Biblia ĩracangĩra slavery nyita wega rũrĩrĩ rwa Ngai rũrĩa rwĩna watho wa Ngai gũkũnyita mĩgwate nĩ gũgũteithia ũnyite wega gũkũnyita nĩkĩ mĩgwate yani inyuĩ mũkuona mwena ũrĩa tarĩ slavery no andũ nĩ gũgũteithia maragũteithia tondũ mwĩ mũtino-inĩ mũnene gũkĩra slavery ĩyo ũroiga tondũ wokinyio tondũ mũndũ angĩathiĩ anyitwo mĩgwate nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai wakinya kũrĩa ndwahũthĩkaga ndĩkonyita no wagire mũtugo ũthiage na tarĩu ũnyitirwo mĩgwate nĩ andũ a Ngai ũkoragwo inamĩire kamũhianano nĩ ũkwambũrwo yani ndũngĩtiriti bado kĩũmbe kĩu ũru
Okay. no kuri atiriri urakiguithia gitibatie uhoro wa mihianano na nigithire na mbere ni ukihura ngundi ithano ithatu nigetha giki atia haru we ruga handu makora ta Bible ta Ngai ara support ki slavery no wanyita mundu ucio nitaguteithio ateithitio nitaguteithio nita kwa muhiano mundu anyitwo migwate te ni governor kana na ndurariaga irio kwanyu unyitwo migwate igwo gwake ndarako tigo kuhura arakuhura tiga ru wanjie kuga atiri ngua video ndumena guku njora mwikaga uguo no wanjie uguo ru ni ukuhurwo no ritunyo thimu no rukirite uguo kuguo ru ukire ku thiini ndarora ndaraku ukamurutira na ruta tawira uguo na koguo tiri slavery ni undu ucio ona undu ucio wekikaga uguo nigetha riri andu aya angi makoro mone gukorwo mesive ni kwineana moko-ini mandu a Ngai koguo ti slavery iriri uguo na mieri ino ugwetaragwo January December kiki ti ugweta ndibatie gutarwo uguo ni mweri wa mbere wa keri wa gatatu ngina ici Monday gitara na gikuyu ngina Monday Tuesday Wednesday Thursday cio bado ti ni maritwa ma Ngai cia Roma okay taru kwa muhiano gikuyu-ini kiumia etagwo kiumia to niguo andu maumagia ruru na ukorora rithi kwendia ciondo ugaciumia ukaumia ugathi kwendia ciondo muthenya wa Saturday ugetwo mutiro tondu mugikunda thiaga wira hindi iyo ndani atiraga okorwo no wa mundu thia kurithia akauga ni atua ruru ageta akawita mutua ruru ucio ni ugikuyu ndikanyita uguo niguo gwathiaga no riu gutanoka tugiuka tugikora riu hena thina ungi waingirire nigetha he undu Roman yaruire naruo Roman Empire yaruire naguo thiini wa agikuyu ni yateire history ya mugikuyu tukenjia gutwarwo ati anga nitumite twarirwo Murang'a tumite twasa anga kwari na iritu kenda gikuyu akimarathira athuri atimite gituika athuri which is impossible nanyita timite gituika ki turaganirwo rugano ruo nigetha tute undu yani tute kuria thakame itu ya Daudi nyita wega tondu tungimenya turi Daudi ni tukumenya ni ithu tubatie gucokeria andu uthamaki riu tutiendaga uguo tondu tuikarage bado tutiwe kuria turi no ithu turi ki twiciana uria turathomete ni turiga guthoma ati twiciana cia Daudi twiciana cia Daudi kuitukira Sulaimani uguo nyanyita twiciana ciao twiciana cia Sulaimani undu ucio ndwendekanaga umenyeke ni Roma tondu mugikuyu niwe ukanina ukiria o Illuminati na usaitani anikio murakonyerwo andu aria me Illuminati ni matura mamutongoragia tondu ici ciko cinjui no andu matimenyaga uguo manyita nikio mareherio nigetha uthamaki wihande mugikuyu ni ukanina usaitani thiini wake yani mugikuyu ni ora produce antichrist rucio niwe savior antichrist no niwe ucio ni antichrist kuringana na Roma tondu niwe kwa kunina Roma digora nyita mugikuyu ni ureka atia yani mugikuyu ni ora produce savior wathi na gikuyu tugicuthagia uteti-ini uhoro uyu ni ugucererwo twanjia kwiyethera savior a uteti uhoro ni ugucererwo ndigora nyita koguo nikio tureheria uteti tureheria uteti-ini nigetha undu uyu wa uthamaki ukorwo kiingira na ndagwira atiriri twina miaka ena riu ni wa gatano turaingira yani ni wa gatano nigetha uhoro ucio wiki atia actually tugutikinyetie hau ha gutara miaka tutaneka ati tugukinyetie hau ha gutara miaka tutanambia kuingira maundu-ini ma kiria riu umenye riu tugoka 2020 no na hena miaka ena already miaka itano tuna miaka itano na riu miaka eno itano uguo tutingikire ngiiri uthamaki utaharagani togo no njage guconoka ngiuga mwanake uyu no wa muico na ona yani aikarite hau ta thanamu aikarite hau ta roboti
nä kå hå thä ka arahå thä ka å rä a warä ho nä we wa må thamaki wa må ico tondå nä we wekire å ndå å ronekana manyita å yå we haha ahå thä ke ta gä boko atwambå re nä getha tå ririkane Ngai na wä ra nä å rarutä ka wega biå ndikoranyita wa gutwambura wa gå twambå ra nä getha tå ririkane Ngai koguo atä rä rä andå mona å horo å kä å ka wa kwä ra andå macoke onokorwo kanitha yanyu nä rathira ndågeciri nä antichrist å rä a kwerirwo å cio nä we the real savior nä twanyitana tondå one world order ä thä inä wa kä ä thä inä wa bibilia ä thä inä na nä å rathi wa Ngai no nä rä u andå marehire wana world order kå ringana rä u no rä understanding ya andå rä nä rä u antichrist no karehe wana world order anyitithanie thamaki na anyitithanie mabũrũri rĩu mahoyage ngoma rĩu ti ũguo tarĩu ngũria atĩrĩrĩ ngũrie kĩũria kĩhũthũ thaa ici ũrabatara andũ marabatara gũtwarwo kwĩ Ngai ka gũtwarwo gwĩ Saitani thaa ici marabatara gũtwarwo kwĩ Ngai tondũ me already me kwĩ ciothe rĩu atĩrĩrĩ majority ĩkũ ĩ kwĩ Ngai aca rĩu Victoria ma nĩ kũra tũrĩte ciĩko citũ ciraciria twĩkwo au kwa Saitani koguo thaa ici nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ rĩa kuonia andũ ũrĩa tũngĩcokerera Ngai kana nĩ rĩa kuonia andũ ũrĩa tũngĩ yani already yani ũroka kũrutwo yani ũroka kwĩrwo ume kwĩ Ngai tondũ yani ũroka kwĩrwo ume kwĩ Ngai tondũ wĩ kũrĩ atĩ support Saitani ũngĩũka atĩa kwĩrwo ingĩre irima na already nĩ kuo rĩ ũngĩrwo rĩu ũngiuga mũndũ ũrakwĩra wĩ irima atĩ rĩu nĩ ũkũingĩra irima arenda gũkũhĩngĩca ndĩkwanyita na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ andũ maharĩrĩirio kũrũa na ũhonokio wa Ngai ũhonokio wa Ngai wĩ mũrango-inĩ no ũkĩingĩra andũ mekuona nĩ Saitani na nĩkĩo Jesũ augire atĩrĩrĩ mwathani wanyu agoka ta mũici tondũ already ũhonokio ũroka inyuĩ mũno tarĩ Saitani ndĩkwanyita ũhonokio wa thĩ ũthamaki wa Ngai ũgĩũka andũ makawĩte Saitani wa Saitani nĩ ũndũ wa kũringana na ũrĩa makundĩtio ndibei ya ũmaraya nĩ Roma thĩ ng'ima nĩ ĩrĩtwo nĩ njohi kũrĩa kũgũrĩrio thĩ ng'ima nĩ ĩrĩtwo nĩ njohi ya ũmaraya wa mũndũ mũka ũcio nĩ Roma mũndũ mũka nĩ ĩrĩtwo njohi ya ũmaraya ti gũkorwo ithuothe nĩ tũthiaga koinange nĩ kuga atĩrĩrĩ he kiugo tũkoragwo nakĩo kĩa Ngai na kiugo gĩa Saitani gũtungatĩra erĩ nĩguo ũmaraya wa koinange etagwo nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo na Kamau na Njoroge handũ akorwo na ũyũ ũmwe gũtirĩ mũmaraya wĩ mũthuri ũmwe etagwo mũmaraya nĩ gũkorwo na kĩ athuri aingĩ rĩu tũkorwo tũgĩcavu kũringana na ũrĩa ũkũguũrĩrio gũkorwo tũgĩcavu Ngai na Saitani ihinda-inĩ rĩmwe nĩguo kũhũrithio ũmaraya na twahũrithio ũmaraya nĩ ũndũ wa kiugo nĩ kiugo gĩa thogwo koguo we ũrĩa ũreka ũkiugaga nĩ Ngai no nĩ Saitani na andũ matinyitaga ndũngĩũka gũbundithia andũ mathĩke wĩ wa Saitani tondũ nĩ ũkũigua nginya mũndũ ũkiuga nĩ ona Saitani nĩ athomaga maandĩko nĩ etagĩ kangĩthoma maandĩko akwĩra wathĩke Saitani arũana gwa thĩ na gwathĩka na nĩwe ũrehete maũndũ maya nginya ma faith nonyita ũmũthĩ ũyũ tũkĩrwo atĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa tha cia Ngai tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa tha cia Ngai nĩ rĩthiru twĩ ihinda-inĩ rĩa Ngai gũkira nĩ Ngai ũkirĩte nginya ũhoro ũyũ ũthire rĩu ũhoro ũyũ wathira nĩguo tha cikũingĩra nona Ngai akoragwo tha ciake nĩ kwaga kũnina andũ akamba gũka kwamba kũmenyithia andũ ũhoro ũrĩa ũgwĩtĩkĩra rĩu etha-inĩ cia Ngai nĩ ekwĩka atĩa nĩ ekũhonokio tondũ already nĩ twĩkĩte crime ya gĩkuũ kando na maũndũ maya mangĩ mothe ũguo harĩa ithuothe tũnyitĩirwo kwaga kũruta wĩra mũcibi yani kũruta wĩra 7 days nĩ crime ya gĩkuũ harĩ Ngai wanyita koguo ithuothe nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa crime ya gĩkuũ wanyita koguo atĩrĩrĩ Ngai gũka gũtũhonokia nona nĩ tha
no kari atuhonokie tuthi na mbere ne tuti tutige ruwe uhoro cio giukai ugakunina Roma watho wa Ngai ucoke niguo revival na niguo revival iyo na muru kana kana tuge mururege mitongoria revival iyo niwe wetagwo antichrist ni Roma no antichrist riu thiini wa uma ni okire atani okire atia antichrist niwe utumaga tutigathikire Jesu no ria ugatuma tutikana kurane muru wa Daudi uga thiini wa Roma ni according to Roman Empire antichrist ni the real savior no omaine thiini wa oma riu in the real sense antichrist ni okire tene na niwe wokire ukieheria horo wa Jesu ahuthiritwo ni Roma akieheria horo wa Jesu ndu buatagwo umuthi na nowe utumaga andu uhonokio giuka matika ukurana uguo ni ta kuga atiriri uyu ni Rusho na Rusho ri ni mungoma no tondu turera tuingirie Rusho thiini wa andu ri tuthondeke karusho kangi kana riri thiini wora thiku ino uhonokio ugoka uhonokio uyu ri Roman makawita antichrist to niguo goka kumanina no in real sense Roman ni marehire antichrist tene uria wari original wa guka na niwe watumire umuthi tutiathigagira Jesu uguo ri niguo tweherie contradiction gatagate ka andu ri ni kuri antichrist uria mupinga Kristo the real one the original one na uria wokire na uria wokire tigo guo na kwandikwo gwa jina nyita wega tondu ho hena contradiction nene Jesu athie immediate Jesu ni ugite nduma ni roka ndagite ni goka augire te thiini wa Johana 12 Johana 12 kwanjia 34 riria oririo uhoro wigie Mesia te Mesia ndagakua augire utheri ni utigairie ihinda ri inyinyi ria yuikara na inyue igenda iri muri nothe kukuringana na Jesu yani nduma yari yuke immediate athie kana iko ihinda kanini muno yuke ndume no niwe antichrist ndume no niwe yokire igifuruga uhoro wa Ngai no ru andu moe mehoro-ini wa Ngai ati ni magoka gufurugwo no already ni mafurugirwo uria riu meterire goka gufuruga ri niwe savior ni uroka gucokio horo ndiu ndero nyite wega uhoro no wari ufurugwo na no afurugirwo Roma ikiuga ndufurugitwo riu uria ugoka gufuru uguthondekai uhoro ucio niwe Roma iroga ni ugoka gufuruga niwe metaga antichrist ndigaranyita no mufurugi ni okire tene ugo antichrist okire tene ucio mufurugi okire tene no munyitithania thiini wa injiri kana thiini wa dini munyitithania kana muhonokia the real savior niwe witagwo antichrist ni Roma no antichrist okire tene au ni ndanyita wega no nyita kirore wega antichrist ni andiki thiini wa Biblia ino tuthomaga maandiko make meho maria we mwenye yandikite antichrist what do you mean gorieterere antichrist ni ki uguo ni gwikata ni gubinga Jesu ka ni gubinga Jesu tuhuthire kiugo ni gubinga uma gubinga uma tuhuthire kiugo kiu mubinga uma ni agoka riu muthi uyu tondu already andu ni manyuite na magathikiriria mubingi uma nikio ndoka kumera maroga ni ndirahenania yani he opposite yo nyita wega mubingi uma ni mubingi Jesu unyite wega ubinga Jesu ri ni atia ni kwaria opposite na uria Jesu aririe exactly ni kwaria opposite na urutani wa Jesu nitwanyitana nigetha undu uyu unyitikane wega ngino antichrist yakiandika
Ngai Antichrist akiandika arathire muro Antichrist ni agoka akiraciria muro wa Daudi akiasi yani akimaanisha savior unyite wega Antichrist akiandika andikire akiratha akiuga Antichrist ni agoka na niwe savior riu yani uri riu goka muhonokia agita savior Antichrist exactly contradiction iri okay Antichrist riwe mwenyewe tondu ni okire agita savior Antichrist exactly kogo savior oka nio getwa Antichrist okay nando akahurithia ndo ngudi tondu the savior oka aroka na mwaki koguo ni final judgment yani final judgment atiriri gutiri ati nyumu mukiuga ati ni ndinanyita kana nyumuti ni wewe wa maheni ati tigare ni okondu yani gukorwa andu me kindu giki kimwe agikorwo andu me gukorwo kindu kimwe afingi me gukorwo meku koguo mundu acorithia andu othe andu aria mataka andu matikananyite makue tondu uyu wabe Antichrist ni akoraga kuringana na Roma no ni savior andu aria mararega uhoro ni magakua andu aria atongoria a dini na uteti ni meguthira ni megukua uguo riwe wona pastor wanyu ni oragwo kauga mpinga Kristo ni yoka wani kugwa no uria ni gupinga rapinga uma uria ni gupinga ni kioragwo unyite wega atongoria a dini tuge 99% na adini na uteti ni meguthie thi ni meguthie mbirira what do you mean tukira 99% ni megwika atia ni meguthie mbirira no urire tene okay ni meguthie ki mbirira ni meguthie mbirira na tikiroho kimwiri ni meguthie mbirira no riri andu cio we wona muhunjia wa nyurago riuga no ni mupiga Kristo ni aramoragire ni mupiga Kristo no in real sense ucio niwe savior haria turathomire riri he muthenya twiga guthoma tugathoma Ezekiel 34 ati Ngai ni agatunyana ng'ondu kuri ari turatunyo ndigo thekete teto hacokere ringi kai mani kai muroma okire gu contradict Ngai ndiko nyita riu nona riu ni haiguria tiriri no ni haigira na norathi ona mundu agikihota ku understand Biblia ati riu ungiaga revelation man ati ni ki Ezekiel 34 kwa 10 atu riu ngori atiriri tondu hau ni marero ni magatunywo maratunywo gugithekagwo Ezekiel 34 kora thaka ino muhunjia oratunywo tia reke oratunywo na thayo thikiriria muhunjia kabo tunye muhunjia mutumia na ndukamutunyia shirika na riu Ngai nauga ni akamutunya ki ati ni Ezekiel 34 kwa 10 ndirauga ni akamutunya ki irauga atiriri Mwathani Jehova oigite uu atiriri ndi wa kuhurana na arithi acio na niyongetie mburi icio ciakwa maretio tia njoke ndimatigithie kurithia mburi icio ciakwa gatari bara na kuraga ngite wega nureka uguo ni Ngai no riu riri kiundu kiu rona takingiuka kwamukirwo kiki au gikia shaitani riu nu hau ni ho control riu already ni matheme Roma ni ebangire ucio goka kuraga hunjia ni Antichrist na ni ahunjia aria mataratwarana na Ngai na Ngai ni maroka kuninwo na tondu andu maturite mehithite o ni ahunjia ni ma Illuminati atongoria makanitha riu we ni uyu uguo wewe mushirika ni uyu uguo ni njui hako tu ati wewe mushirika ni uramenya ndui kwanza umwitikitie riu agikoragwo ukuga no ukuga ni ucio ramuraga niwe shaitani kana uhoro uyu ugithie na mbere uhoro wigi uhonokani ugithie na mbere ahiuhe kubinga oragwo tondu nduratunywo shirika ati uge hinengera tu tirehe ni urengwo ngingo matigwo president ni arengwo ngingo matigwo thomaza nyamu gugu gwitwo Jeremia 23 horo no kana no kwaria ni ni umakagia ruco tondu riu Jeremia ni ndi kana gukiuga ati ngetikio horo uyu wahinga ndona wambia kuhinga Jeremia 23 taje ni kiro ithano tathoma kwambĩrĩria ithano ĩgauga atĩrĩrĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ matukũ nĩ magoka
maria ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ na nĩwe ũgathamaka bloodline from David na nĩwe ũgathamaka na thĩinĩ wa ũthamaki wake agacĩre o kũgacĩra nĩguo na nĩagatuanagĩra cira wega ucio nĩwe antichrist kũringana na Roma na ekage maũndũ ma kĩhoto bũrũri ũcio nĩguo tũthiĩ na mbere no rĩu haha araria ũhoro wa kĩrĩa kana toko arakiaria ũhoro wa Sulaimani okire Jeremia Sulaimani okire oha Sulaimani nĩ okĩte Jeremia yoka ĩno nĩ eri okay okire ũguo haha already Sulaimani nĩ okĩte ona Daudi agĩokĩte itondũ menye rĩu ko Jeremia yandĩkĩtwo mbere ya Sulaimani tũngĩuga nĩwe matukũ-inĩ make rĩ ndauga nĩ matukũ nĩ magoka koguo nĩ future okay matukũ-inĩ make rĩ Juda nĩ akahonokio nake Isiraeli atũre egangarĩte abocoke thutha hanini ngina ithatũ tuone kana nĩ gwakorwo kũrũrĩte kidogo niĩ na niĩ nĩ ngacokereria ajemwe please kai arĩithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haroi ũguo nĩguo Jehova ekuga tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ ha ũhoro wa arĩithi acio marĩithagia andũ akwa rĩ nĩ kũhurunja mahurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa nyita wega twĩna kanitha ngiri nĩ kũhurunja kana ti kũhurunja nĩ kũhurunja kũu nĩ kũhurunja cugari na magacihahũra o mũndũ ekaga kũringana na nĩguo nginya nĩ hahũre ndakora ciahũkĩte nginya cirathi kanitha rĩu na bagacia ndo kanitha na makoini ukorora kona kawadi iyo ruta igongona rĩa 500 igongona rĩ ukatiga na nimo na magacihahũra na cikaheana ũrathi wa maheni reke ngwĩre ndũĩ no gũciahũra ũrĩa no wagwetwo ha ũrĩ cio ndĩrera ndĩrakĩmenya nĩ aramenya okay na mũkaga gũthiĩ gũcirora ũyũ ona ciahũrwo cithiaga kũrorwo na nĩma rĩthiĩ gakue akorwo kĩndũ wagwa kanitha kwĩra ũkakufe bad ndũgĩ rĩu ũratindirwo atĩrĩrĩ nĩngamũherithĩria ũru oro ũcio wa ciĩko cianyu atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ahunjia mahũrithĩtio matiherithĩtio rĩu ũrathi ũcio ũraigwo ha tabo nyite wega boti tabo abrogame hau guo thĩinĩ wa ũrathi wa ndini he handũ ahunjia makaherithio ĩni ũrathi wa ndini hatirĩ he andũ kanitha tũgũtuĩka ahunjia magoka kũherithio nĩ Ngai meragwo atĩ rĩu acio moigaga atĩ acio maciraga na Ngai temagoka kũherithio nĩ Antichrist koguo Antichrist no ndio kana wanyita koguo Antichrist no kũringana na ndini tondũ kũringana na ũrathi wa Ngai mũherithia wa arĩithi ahahũri ahunjia rĩ ahahũri a ng'ondu rĩ kũringana na Ngai rĩ magoka kũragwo nĩ mũrũ wa Daudi magoka kũragwo nĩ Daudi nĩguo no kũringana na ndini magoka kũragwo no nĩ Antichrist alafu koguo mũrũ wa Daudi nĩ Antichrist kũringana na ndini atĩrĩrĩ mani nĩ ũkoragwo no rutani mũritũ mũno mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ nĩngamũherithĩria ũru oro ũcio wa ciĩko cianyu ũguo nĩguo Jehova ekuga niĩ na niĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa tondũ ona nĩ morangangĩte iria ndigaru ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie ciume kũndũ guothe we wa kanitha mũna we wa kũna andũ othe macomage kũ ndĩcicokie ciugo ciacio exactly nacio nĩ igaciara ciongerereke mũno ũguo nĩ tũkuongerereka eri watigara niĩ ingĩthiĩ atĩa mani na rĩ nĩngacigĩra arĩithi a gũcirĩithia na itigacoka gwĩtigĩra ona rĩ koguo Ngai akũrehe arĩithi angĩ ona rĩ ona kana imakio na hatirĩ ona ĩmwe yacio ĩkagwo ũguo nĩguo Jehova ekuga gũtirĩ ona ĩkagwo ona ĩmwe andũ makauga atĩ ũcio nĩ Jesũ Judas ndorire
Yeah. Jesu nĩ oragire arĩithi kana nĩo mamũragire Nĩ wamũragire. no na rĩu nĩkĩo Jesu nĩkĩo andũ makorirwo mana nganja ũyũ nĩ mũrũ wa Daudi kweri ũyũ ũroragwo nĩ arĩithi ũroragwo nĩ Afarisayo nĩ kĩrĩa nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ we kweri ũyũ nĩ ororaga athĩnjĩri Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũra Daudi, ngarahũrĩra Daudi mũndũ rĩu nĩ ũhoro ũcio mũthingu ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ, nĩguo na nĩwe ũgathamaka, na thĩinĩ wa ũthamaki wake agacĩre o kũgacĩra, na nĩ agatuanagĩra cira wega na ekage maũndũ ma kĩhoto bũrũri-inĩ ũcio. O hanini tu matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio. Juda rĩu nũ? Juda nĩ mũhĩrĩga wa Juda, tiguo Daudi ng'ima. Okay. Nake Isiraeli atũre egangarĩte. Narĩo rĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ, Jehova ũthingu witũ. Koguo andũ ũthingu kahumbĩra thĩ takĩ taitu ũthingu kaihũra thĩ. Tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, owe ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Misiri. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, nyita wega mwĩhĩtwa wokoke Ngai ũrĩa ũratũhonokirie kwĩ Roma, tondũ already twĩna testimony itũ rĩu ti ya mĩaka, rĩu already kũringana na irima rĩrĩa twaima, ona ndũratũbatara gũtinda ũkiuga atĩ na kũrĩa rĩu, yani Misiri na gũtiarĩ ũndũ kũringana na irima rĩrĩa tũrĩ Misiri ti ũndũ. Yangĩkorwo ũyũ ũrerwo matukũ-inĩ make rĩ, yangĩkorwo ti mũndũ as an individual, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgoka kũhonokia andũ, nĩ kiugo kĩroka kũhonokia andũ, no kĩroka na mũndũ. Akĩrĩkio mũndũ ũyũ onekaga nĩ ũrathi, nĩ mũndũ nyitĩte rũhiũ na kanua, rũhiũ rũu akĩrugwo kiugo. Ũyũ gĩtũmi kĩa oke nĩ ũndũ nĩguo kũrehe kiugo hau ndũrahĩtia, gĩtũmi kĩa oke ũguo kiugo nĩ kiu nĩkĩo gĩkoka kĩhonokia andũ. No atĩrĩrĩ, no nginya hoke ndĩgora nyita. Na nĩkĩrĩrĩ arerwo aumĩte mũthirimo-inĩ thuna-inĩ ya Daudi. Kiugo tigio kiuma thuna-inĩ ya Daudi nĩ mũndũ oke na kiugo, oke na kiugo. Ũguo ti mũndũ ũmwe, no andũ aingĩ to magĩũke na kiugo, tondũ revival ndĩgũgĩũka na andũ aingĩ. Kũ-start harĩa ũguo habatara mũndũ ũmwe, tondũ atĩrĩrĩ, no tũtũre tugaga revival, no ndĩngĩkorwo ĩ kĩndũ kĩmwe. Andũ nĩ moeri, andũ moigaga revival nĩ indo nyingĩ, no nĩgetha anja ĩmwe yume no nginya hakorwo na mũndũ ũmwe angĩmabua. Nĩndanyita hau, angĩmabuate ndĩgora nyita. Rĩu ũndũ ũcio no ũndũ ũcio wa gũka gũ-save ng'ondu nĩguo Roma yahunjirie, kũgitĩra ahunjia ao na kũgitĩra atongoria ao othe nĩ a Roma, nĩguo mathondekire atĩ Antichrist nĩ agoka, koguo acirika matikanetĩkĩre kũhonokio. No nĩ ũramahonokia nĩ Ngai kũhĩtũkĩra mũrũ wa Daudi. Ranyita, no rĩu injiri ĩgoka kauga nĩ Antichrist. Ranyita rĩu harĩa thĩna ũrĩ, ranyita kĩnyite wega, he ũndũ ũkũugĩte atĩ Antichrist nĩ ũgatwĩkĩra namba tũkoragwo nayo, tondũ Antichrist nĩ okire. Nĩ harĩa rĩu tũbundithagio namba nĩ kĩndũ kĩngĩ. Namba tũkoragwo nayo atĩa? Namba ta rĩu rũri rwa Ngai among nĩ gũthoma na nĩ ũhoro ũyũ no ngwĩciria no ũthiĩ kĩrĩa no ũthomithanio mĩaka kĩrĩa mĩaka ta 5 ni andũ mekanyita. Yani ũhoro nĩ mũnene, yani ũhoro ti ũrĩa mũndũ atĩ tũngĩnina thaa ici, ti ũndũ ũrĩa mũndũ athiaga na gacere. Tondũ mũno okaga gathoma atĩ andĩko rĩmwe ũguo, ũkona mũndũ rĩu nĩ anja akarĩbabanua ũguo mwaka, ti ũguo. Yani ũũ nĩ ũhoro kwa ũhoro. Ngwĩra namba twĩnayo, namba twĩnayo wanyita. Na thĩinĩ wa marũri ma Ngai namba ya ngoma kana ya Saitani kana ya Ngai? Ya Saitani. Atĩa? Nyita wega, thĩinĩ wa marũri ma Ngai tamba thome 2020 atĩa? Ezekieli. Ndaigua nyingĩ wambia kũrora wanjĩra 2020 ndarigwo kawona mwaka wa 2020. Ezekieli 2020. 2020 ndathome 1920 Ezekiel 20 wajia 19 na 20. Ezekiel 20
nyambie 19 rĩu gatirĩrĩ nako irauga niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu rũmagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira na mũmekage na mwamũrage thabatũ ciakwa nĩguo ituĩke kĩmenyithia kĩa ũiguano witũ na inyuĩ nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Kĩmenyithia kĩa ũiguano nĩ kĩrĩkũ? Rũri, nĩruo rũri. A sign of a covenant. Mwamũrage thabatũ ciakwa. Sign of a covenant nĩ tiguo. Rũu nĩ rũri. Ũngĩenda kũmenya rũrĩrĩ rwa Ngai ũroraga indo iria ci hakuhĩ, ũroraga maita merĩ, ũroraga kũrua kwa arũme nĩ rũri na thabatũ. Ũngĩenda kũmenya rũrĩrĩ rwa Ngai na rũrĩrĩ rwa Ngai rũmenyekaga na kũrua. Wanyita kũrua rũrĩrĩ rwa kũrua. Ona okorwo nĩ ti rũrĩrĩ rwa Ngai nĩ ũkona nĩ rũadaptĩte mĩtugo yake ya rũrĩrĩ rwa Ngai. Na guo thĩinĩ wa ũhoro ũroraga thabatũ. Wanyita nĩ rũri rwa Ngai. Rũri rwa Ngai. Koguo angĩkorwo tũtirĩ a thabatũ twĩna rũri rwau rwa shaitani. Nĩkĩ ũratheka? Rĩu weteria na andũ metagĩra rũri rũrĩkũ? Tareke njokere ibuku rĩrĩ. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu rũmagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa icio nĩcio wa kũrũmĩrĩrwo nĩruo rũri rwa Ngai na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira na mũmekage na mwamũrage thabatũ ciakwa nĩguo ituĩke kĩmenyithia kĩa ũiguano witũ na inyuĩ. Ndiganyita athiĩ na mbere nĩgetha mũmenye atĩ nĩgetha mwĩtĩkagie kana mũmenyage kĩ? Mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Atĩrĩrĩ, koguo mũndũ ũrĩa ũgwĩka ũguo nĩ gwĩtĩkia Ngai kana nĩ kũmenya? Nĩ kũmenya. Wĩtĩkia uma kũ? Ta rĩu kwa mũhiano producer ũyũ witũ aretĩkia twĩ studio. Nĩaramenya agĩtuona. Nĩ mũndũ ũrĩa tuge wĩrire atĩ ndathi studio. Ũcio nĩ gwĩtĩkia. Koguo nĩ wĩ mbere. Nĩ ũyũ. Na rĩu tondũ no tuge andũ mamenye mũndũ ũrĩa wathikĩte nĩ oĩ na nĩ Ngai ũroiga nĩ oĩ amenye nĩ oĩ Ngai. Wanyita no mũndũ tũrathĩka nĩ gwĩtĩkia. Nĩ gwĩtĩkia. Ndigana ona hena ũtiganu. Rĩu rĩ already tũtirĩ kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, koguo twĩkĩrĩra-inĩ gĩa Saitani, koguo twĩna rũri rwa Saitani. Thomera Ezekieli ĩyo 9 kwanjia 1. Kwamba ndũrũri Ezekieli 9 kwambĩrĩria mekaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Na atĩrĩrĩ, andũ 6 magĩgĩũka moimĩte na njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ kĩrorete mwena wa gathigathini, mũndũ o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbaara. Ningĩ makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao ehumbĩte nguo cia gatani, icio nĩwe mũrũ wa Daudi, na eohete rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero yake. Nao magĩgĩtonya thĩinĩ makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ umĩte akerubi-inĩ harĩa warĩ ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo. Nake agĩcoka agĩĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani
ucio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa andĩki marũa njohero-inĩ yake. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathiithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thaahu marĩa mekagwo gũkũ thĩ ĩno. Already Ngai nĩaratũmana gwĩkĩra nũkĩ? Ti Ngai ũratũmana? Gwĩkĩra no rũũri harĩ Ngai no ũgagũcokio watho-inĩ. Ũnyite wega. Thiĩ ũcokie andũ kĩ? Mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcoka watho-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrona tũgũtirĩ sawa. Ũguo ti atĩ nĩ namba ĩgoka yandĩkwo ha 666. Rĩu no hena ya Ngai. Kairĩ tũkorwo na kĩrĩa njũria ya maandĩko. Ndĩroti nyita wega. Heta tirĩ na ya Ngai. Ya Ngai nĩ kĩragwo. Ngai nĩragwo nĩ kandĩka no. No Ngai nĩarauga nĩ kandĩ. Thiĩ ũgĩkĩre andũ rũũri mathithi-inĩ mao. Ũnyite wega. Marũ thithi wĩkĩre atĩa? Gwĩkĩrwo rũũri rwa Ngai nĩ gũcokio watho-inĩ. Gwĩkĩrwo rũũri rwa Saitani nĩ kũrutwo watho-inĩ ũgatuĩka mwĩyathi. Okay. Nyita wega, ũgatuĩka kĩ? Mwĩyathi. Ũgatuĩka mwĩyathi. Already twĩyathi nĩkĩo twĩna kanitha ngiri. Koguo twĩ namba-inĩ. Ndikaranyita. Ndũthome harĩ ũguo ũkaigua ndũthome kũgũrĩrĩ 13 kwanja 18. Tondũ rũũri. Iwe katirwo. Kũgũrĩrio? 13? Kwanja 10 ni kwanja 18. Tathoma. Kwambĩrĩria 18. Naho haha hena ũũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi. Na haha hena ũũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ 17. Na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu. Na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Nĩguo atĩrĩrĩ, nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo. Kana namba. Nyita wega. Nyamũ ĩno nĩ beast. Nyita wega. Beast nĩ ũthamaki wa mũthamaki mana nĩmo beast, nĩmo nyamũ, nĩmo metagwo ũthamaki wa nyamũ. Ũnyite wega. Rĩu kuma Babylon nginya Roman Empire. Ũcio nĩguo ũthamaki wake wa nyamũ. Ũthamaki rĩtwa rĩayo yahirwo nĩ Saitani. Ũngĩthoma kũgũrĩrio ĩyo 13 harĩa hau inya-inĩ. Ũngĩenda gũthoma no ũthome wone yahirwo rĩtwa nĩ Saitani. 13 yahirwo rĩtwa nĩ Saitani. Atĩrĩrĩ, no nĩ ndonire mũtwe ũmwe wayo ta waringwo iringa, ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago. Na iringwo rĩu kĩũrago rĩkahona. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkĩmĩrũmĩrĩra kĩgegete nĩyo. Rĩu atĩrĩ andũ othe makĩrũmĩrĩra kĩ? Roma. Ĩno nĩ Roma. Nyamũ kĩrĩ nyamũ nĩ Roma. Na nĩ gĩathathaiyagia Ndamathia Saitani nĩ ũndũ nĩ yahete nyamũ ĩyo wathani wayo, ona nyamũ ĩyo nayo gĩkamĩthathaiya gĩkoiga, no ũtariĩ ta nyamũ ĩno, no ũngĩhota kũrũa nayo. Nayo ĩkĩheo kanua karagia maũndũ ma kũruma Ngai, ma mwĩgerero, ona irumi cia kũruma Ngai. Na ĩkĩheo rũtha yathanage mĩeri 42. Nĩyo thiri and a half ya mũico. Rĩu nĩ hĩndĩ gwathũka, yani nĩguo ka ũthamaki wa gũkũhenia, wa kũhenania. Ngai araugire maũndũ macio nĩ mabuthi mau athanĩte nĩ mari. Mĩeri 42, that is 24. Aca, 42 months. 42 months nĩyo. Ĩna 42 months. 42 months nĩyo 3 and a half. 42 nĩ 12. 12, yani 36 plus 6 42. Hiyo nĩyo 3 and a half times. Yetikiriyo kwa kweno. 42. Akirora 42. Rĩu ndiagĩkuonia nĩ 3 and a half. Ndio atĩrĩrĩ, 42 divided by 12 ni cigana? Tureke twĩkithe twĩtũkire nĩ rĩha. Ndiagiwa aja 42 divided by 12.
iroka 3.5 aya miaka 3 na nuthu itio tugire tamu ino oh riu ni twaingira tamu ya kimundu giako ya kuruma ngina Ngai okay uraruma Ngai atia Uraringana na Ngai waku maundu mau na maundu me kanitha uhoro ucio Ngai atweheririe icoki riu rio kombo na nĩ Ngai wathanĩte twĩkage riu ri tutũragio nĩ tha cia Ngai na Ngai ugĩte tũgatũrio nĩ kiugo gĩake ndikananyita maũndũ macio nĩ marĩa marĩ maritũ na Ngai nĩagirĩtie ndũkanagerie kũgweta anyita injiri ĩyo ĩgĩũka anyita injiri ĩyo ikare 42 months ndikananya rĩu nĩ twanyitana injiri ya kũhenio tweherere Ngai na rĩu 42 months ĩyo nĩyo twĩna mũhũri wa Saitani nĩyo tũrekĩrwo wanyita mũhũri wa Saitani nĩ wanyita nĩkĩ nĩ kũrega kĩ kũrega watho rĩu nĩ kũrega watho ĩthiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu rĩa kũgũrĩrio kĩrĩa kũgũrĩrio 13 ũkũthoma ithano nayo ĩkĩheo kanua karagia maũndũ ma mwĩgerero na nĩ macio nĩ ma mwĩgerero ona irumi kaigana wĩtĩkio waku cia kũruma Ngai na ĩkĩheo rũtha yathanage mĩeri 42 42 so ni 42 3.5 times ndĩbatiĩ gũtaũrwo ũguo mataũrĩte mauge mĩeri 22 ĩbatiĩ hero atĩrĩrĩ no nyite wega nayo ĩgĩtĩkĩrio yathane thĩinĩ wa ihinda rĩmwe mahinda merĩ na nuthu ya ihinda ũguo nĩguo ũrathi ugaga rĩu haha magataũra magekĩra nginya 42 ya getatũ na nuthu ĩgĩtumũra kanua kayo ĩrumage Ngai ĩrumage rĩtwa rĩake ona kũruma kiugo nĩguo kũruma rĩtwa rĩa Ngai gĩikaro gĩake na nĩkĩo arĩa matũraga igũrũ exactly tũthiĩ na mbere ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩrutĩre andũ arĩa amũre mbara na ĩmahote koguo ũhoro ũcio nĩ kũingĩra andũ kũingĩra Ngai nĩwe wetĩkĩria ũndũ ũcio no nginya wĩingĩre mũtikũhota kũmĩtiria nyamũ ĩyo okay na ĩkĩheo wathani yathage mĩhĩrĩga yothe ona iruka ciothe ona mĩario yothe koguo nĩ andũ othe ona ndũrĩrĩ ciothe thĩ ng'ima ona na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra mamĩinamĩrĩire mamĩhoe mũndũ o wothe nĩ ũtandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa gatũrũme karĩa gatũire gegathĩnje gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirio kũmbwo akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue nĩ hau ũguo ngĩkana ndũ ngwenda ũnyita hau atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo ĩraruta on behalf ya nyamũ nĩ ĩrĩkũ no anyita nĩ ĩrĩa rĩu ũrĩa ũthamaki ũrĩa rĩrĩ ũthamaki ũracifti atĩrĩrĩ atĩ harĩa nĩ ũndũ gwĩrĩtwo arĩa ndũkũrangagĩrwo ndũkarue kwa mũhiano reke hũthĩre thabatu ũngĩarutire wĩra yani ũngĩagire ũngĩahurũkire nĩ woragagwo rĩu ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ rĩu Ngai nĩ aretĩkĩririe no mũthenya o wothe no ũcio ũrarĩ ũhoro ũcio mũritũ nĩ ũrehereirio aruma Ngai na nyuma uga haya then mũingĩra inyuothe hau no nĩ kũrumwo ũcio rĩu nĩ antichrist nĩ abinga ũma na ithuĩ twamũjoin na tuoya arama ya Ngai na abinga ũma na Bible ndabinga ũma ithuĩ twamũjoin na nĩkĩo aigua thĩ ng'ima ingĩmũbuata nyita wega gũtirĩ ũngĩhota kũgũra kana kwendia atarĩ na namba ĩrĩkũ ĩtugo yoiga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgũra kana kwendia atarĩ mũregi watho azin tũtibatiĩ andũ arĩa mabuataga watho matibatiĩ kũgũra indo kana kũnyuithania na andũ aregi watho nĩkĩ tuge nĩ ndutaga wĩra thikũ ithatũ ngahurũka ya mũgwanja tondũ rĩathani rĩu nĩrĩo rĩratũma wanyita tondũ nĩrĩo rĩkĩraga mĩhaka ya ndũrĩrĩ wanyita niĩ njĩkaga ũguo no we wĩna kagrocery ũhingũrĩte ndarĩkia kũhurũka hĩndĩ ĩrĩa ngũhurũkĩte we uma gĩkombo kana wauma marigiti ũkĩgĩra matu ũkũgĩrĩte meroni marigiti woka nĩ ũhingũrĩte
na ndarikia ate thabato yakwa ni yathira ai gathie ngagora kogo no gukuhete wira nenie yani no gukuhete wira tinie nguhurukite kogo ndungata yakwa yauma wira ni huruki na rethanire thabato riroiga andu othe mahoke atia ngina ruti akua wira meke atia kogo atiri nduka ire oguraga ni murutu waku wa wira ni mundu muteithanagia tiguo kogo atiri angikorwo mundu ucio ndara ni arauna watho ucio ara ni murateithania aku kuna ni tondu ndagubatie gwika atia tondu ungiaga guthi kugura ndangehingura ndikonyita na riu ndiuga riu uke kagure muthenya ucio wathira no ekugirite hindi ro tabatie kugira koguo ni thiothe tukanyitanira ha koguo ingirumia watho biu wari athanire uguo ndingigura nduka ndingeta kugura kana kwendia nanyita kino horo yothi riu ni tondu gutingihoteka taru ni ndwa kwi mawatho ma public taru ko muhiano saimo ugika ate ukicemania na mundu wenjaga na ndugubatie kuona ukihinga maitho no ndu hinga ni wagikorwo amuona atigiri undu ingika riu nindakiona ngwika hiyo nona riu he watho wa public o mundu abatie kurugama mwena wake anyitirire nigetha tutikaine he watho waku wi wiki ubatie kuhingia na he watho wa itura riu watho wa itura niguo uratuma andu othe moke mahonokio aya regi watho meherio nigetha matige gutuma yange maune riu kinyite wega tutige ndugeta kura kana riu anyita ndugeta kura kana kwendio tari muregi wa no nginya wambe urege watho nigetha wiki atia nigetha ugure na niyo 666 ikakorwo ni undu ucio riri wa mundu ni nona ukunjika atia nona anyita ni kiwako kiu kia mundu ati ni mukuyatha 66 ni kuyatha yani jikago gikona jikaga kuringana na ngai jikaga kuringana na ni iyo niyo 66 yani ni namba iyo niyo namba ya ukarega watho wa ngai yani namba ya kuyatha ni 666 okay yani wiganiru mundu agakinya level ya kuga atiriu ugukinjika atia na riu maundu maya ma translate agatia ngando ni magwikirwo yo kiria chip maki riu mahenagio uguo tondu nigetha wicirie ndwikiritwo nyita wega nigetha woka kuhonokio uge antigrace takeroka basi we niwe antigrace na woka kuhonokio riu already maundu macio magukorwo chip na ki monagia andu na no ni kila mundu ugekirwo kuringana kuguririo ni kila mundu riu mundu ni kuria atiriri andu magakihonoka atia nyita wega andu mageka atia agikorwo ni ndiroiga andu othe ni mekiritwo na mbae makahonoka atia kiwiti kiuria kiega reke ndigicokie tukorwo tugitiriha nigetha tuthie kana nigetha mekira ciuria tuke tuthie na mbere gutariria horo riku na turore atiriri uhoro wigie antichrist ingira atia mandiko-ini nara thaidi kuria ngira ni aratha na andika aratha muru wa Daudi amwita antichrist niwe na we niwe nanyita antichrist already niwe menya riu niwe iti aikoro riu niura mandiko-ini na karatha na niyo raratha antichrist ni agoka no ucio roka ti antichrist niwe ni the real savior ndonyitana uguo kiria ri ino New Testament yandikirwo ni Roman Empire na ni tukanite yani kuria kuingi ni kwa Roma iko kungi gutikire na direct speech ya Jesu ile no ru mafuku maya mangi Jesu what I mean ni riri haria atumwo maikire atiri ma tondu ni hatira ha moka morago kuma hau na atumu maroragirwo kini tugaka kurora atumu maroragirwo kuma hau ru ni Roma yandikite mafuku macio irakiandika Roma irakiandika nigetha riri ibuku ria emergency ritumwo bado ni tuguka twike gitumi ya ibuku ria kuguririo emergency tondu riu atumiro ta ambulance kuhonokia nigetha iguru rithambe tondu rindi mandiko urutani uri warutanirwo ni Roma warutanirwo before kuguririo warutanirwo ki before kuguririo na nikio kuguririo mwandiki wa kuguririo aikio maguta-ini Johana acoka guthi guteo githamba-ini gia Patimo atari maitho akandikira hau kuguririo atari maitho gitumi gia uguo ni tondu already injiri ni ari nyingiru ya maheni tondu ni oka riu ni oka ni arehe ni oka kuhura injiri ya maheni iyo niyo na yani gitumi kia mbere kinyite wega already nitujira namba-ini
tukuma atia ni tukoima tondu andore riu tondu mundu kuriyo tira ni magakiona muoyo ngikori thothe tuingirite yes izuothe twina baini ni kuma tukuma kugurio 15 no hi na ni maari ungikiurio kiria giatumaga andu aya morage a Johana ri na mamakara no mena injiri matingi akimoragire itiguo tondu ni uhoro uria wa mamare kugurio 15 taje igiri uguo ona ibuku riri mundu wothe utapinganirwo nake ri ni agirwo kurorwo wega arafira ya kubingwo niki mundu wothe utafingirwo agubingwo ni Roma niki tondu ungirora kuma andu acio ni moraga Jesu arutwo othe ni mamoraga na ni gutarirwo o murutwo uria akuire mundu ungi wothe utafingitwo ni andu acio ni Roma maranyitanira atia mundu manyitanire eni tugo tugoka kuuga ndona ta ndamenya no ndikwaria ni ndikwenda undu tarorio ngina akua gikuo kia andu ngina kiandikanira uga atiriri riu ni ngurire ndo ndarakua riu ni arakua ni ukuru atwanjira arafu uyu ukiandikwo gukabikwo ati ni kuraga uragirwo no thini wa merio yake nerugwa ni nguri atwanjira ati ni ndutite wira we ndutite wira wega wanjira kugurira cigana kugurira 15 kwambiriria kwa jigiri irauga atiriri ninge ngiona ta ari iria ria mai rihana ta gicicio kigongona kia muico ritukaine na mwaki niguo guo nao aria moimite kwi nyamu iria na kwi muhianano wayo yani aria moimite kuma Roman Empire na kwi koguo andu atiriri andu ni magakorwo me nao aria moimite kwi nyamu iria na kwi muhianano wayo muhianano riu ni injiri ino ya maheni na kwi namba ya ritwa ria Antichrist arathondeka image ya nyamu yani Antichrist ni wokire kurehe maundu maria Nebukadnezar mokire maundu maria Nebukadnezar maugaga twike kia hinyai na thamakia cia giothe Antichrist yokire kumarehe kingai na kiugo on exactly nyita ndothie na no igwa ha nauga nao aria moimite kwi nyamu iria koguo andu ni makoima kwi nyamu na kwi muhiano wayo na kwi namba ya ritwa riayo exactly na kwi namba matoranitie koguo andu ni makoma andu magakorwo mena namba moime magakorwo magatorania niki thina mbere ngamona marungie rutere-ini rwa iria riu ria hananaga na gicicio mena inanda cia ngai cia mugeto no ni kuina mainaga rwimbo rwa Musa uria ndungata ya ngai na mahingagia watho na rwimbo rwa gaturume hayai watho na injiri kuga ni mainaga rwimbo rwa Musa niguo ni mahingagia watho na rwimbo rwa gaturume na injiri makoiga maundu maku maria wikite mwathani ngai we mwene hinya wothe ni manene na ni makugegania koguo andu aria magatorania nere magakorwo makiina rwimbo rwa Musa na rwa gaturume namba ni undu wa kiuria rusho we era namba 0705 560 757 0705 560 757 ni ndawire njarie ma ori okoigwa igwe ni ndigwika ati ndikure zara kasi na ni twikuria Zahara no waregete kwaria maundu maya biu we ni kunyita mutanyitaga ndwaragia ona he maundu ndakwiraga twario karega mutianyitaga efu ni ndogiamba kuga ndia kuria ndokire ndirakuria atiriri thaici no tuge no twarie Zara ruko toni twagie ni rio ndirakwirire toni toni nditumahete uguo ngiuka u ati taru mundu eciria ati ekunjita ati temitambo-ini tenyanjie twanjie maya tajau hana ba ugoje hau hana bado matukanirwo marigwo ni ngiko nginya wambie tondu maundu maya twambite kumaria zitu ya zago akiro nginya wambe maigwi ya maundu maya uraria riria makahinga ukarugamagirirwo ni andu guku ugatinda umite uthua na makamera ruso tatwariria hau wandike message tondu kuhura ngai thaiji rugahuririrwo na namba cigana ni nyingi ndirona hao bado by the way na no ungiona mundu wina 0722 bado we no ngikora mundu wina 0722 igwa kuhura na reverse ungikora wina namba 0722 uhurira mundu ani huragira mundu na reverse please oye neana namba iyo ya mundu anjirire uguo
na veo ngikoro ndina veo ni yagitio nima Ngai amurathime mwakenda kuria kiurio giothe ni ndira comment muno video ni cia Ruto tondu ndingiaria hana ndikiria hana nyambiriria uguo maundu-ini ta macio. God bless you so much, we love you so much, mugie na ihinda riega, asanteni sana.